Mekayũ ka mũingĩ Kameme. Tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega sagana. Kameme. 101.0 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Opera Mini App. Rĩu no ũkorwo ũkĩamũkĩra mohoro thimũ-inĩ yaku kũgerera Opera Mini App, na to ũguo, ũkorwo ũkĩmenyithio ciĩgiĩ ũndũ ũngĩ o wothe ũkĩhũthĩra Opera Mini AI feature. Ningĩ no ũkenere kwĩrorera mũbira na oho wamũkĩre live scores ciothe na o hau ũtugwo na 50 MBs free o mũthenya. Kenera kũ browse narua na mĩtũkĩ ũkĩhũthĩra Opera Mini App. Download Opera Mini App kuma Play Store ũmũthĩ ũtuĩke mũndũ mjanja. Kameme. Kayo Kamuige. Kwenye Star Times, bei chini, burudani juu. Enjoy kids entertainment, the best football, Hollywood movies, comedy, gripping dramas, reality, news, music, and so much more at fantastic prices. Buy the aerial decoder for only 1,399 shillings and the dish decoder for only 2,499 shillings. Get connected at any of our dealerships countrywide. Say yes to unmissable entertainment. Recharge and get upgraded to the next high bouquet and enjoy Teen Titans, Ben 10, and Pokemon Hunters on Cartoon Network, Gangs of Manila on ST Novella, and Come Back to Me on Novella E+, TNA Wrestling and Blockbuster Hollywood movies on TNT. More channels, more family moments. Star Times. Enjoy digital life. Gũkũra na gũtherema kwambagĩrĩria na makinya manini marĩa tũkinyũkagia o mũthenya. Makinya ma mbere marĩa ũkinyũkagia ũkĩhingia iroto ciaku nĩmo Stanbic Bank ĩrakũngũĩra o mũthenya hĩndĩ ĩrĩa wokĩra gwĩkĩra kĩo wĩra-inĩ nĩguo gũkinyĩrĩria iroto ciaku. Mũbango o wothe ũrĩa wambĩrĩria na ũndũ o wothe ũrĩa ũreka nĩguo kwagĩrithia mũtũrĩre waku, Stanbic marakwĩra keep growing. Kũmenya maingĩ megiĩ ũrĩa ũngĩkũria na Stanbic Bank, nĩ tũkĩarahũka na Gatonyo wa Mbugua Men na Coconut mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Nĩ thaa 6:27. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Tips College, arĩa mathomithagia kothi ngũrani cia diploma, certificate na art center, electrical and electronic, motor vehicle mechanics, plumbing, building and construction, fabrication and welding, refrigeration and air conditioning, business management, human resource, sales and marketing, supply chain management, secretarial studies, front office administration, banking and finance, KASNEB courses, mass communication and journalism, film production, short courses, driving classes na ingĩ nyingĩ. Ũkawĩyandĩkithia na nĩ ũgũthomithio computer, French na Germany classes hatarĩ marĩhi. Twĩna hostels na nĩ tũteithagĩrĩria gwethera arutwo aitũ attachments na wĩra. Tũcerere Tips Campus, Thika Super Highway. Thimũ nĩ 0715 067272 kana 0793 684897. Email nĩ info@tips.ac.ke. Tips College, a highway to future success. Kameme. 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 Kayo Kamuige. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayo ka Mũingĩ. We are back on Facebook. Arĩa maratũthikĩrĩria Kenya na kũrĩa na Kenya, a very good morning. Oh sorry, it's a good afternoon. Oh my God, 6:28. Tabarĩra nĩ ya gũcanjamũka. Nĩ ngatho nĩ gũtwenda. Mi nakupenda sana zaidi ya muno, na nĩ tũgũkorwo twĩna ndagĩka cigana ũna cia kũnorwo kĩwatho. Mawakiri itũ marĩ haha. Tũkwanjĩrĩria na wakiri Mbũrũ wa Macũa ageithanie, nĩgetha tũcoke tũgeithio nĩ mheshimiwa Kagucia. Ndiũĩ mawakiri acio angĩ magũkorwo makinyĩte kũ. Nĩ njũĩ kwĩna cira, amwe makũkorwo me magoti-inĩ, lakini tutagoja tuone. Wakiri Mbũrũ wa Macũa, a very good morning, good afternoon. Afternoon to you. Nĩ ndakena nĩ kũmũkora. Tũtiĩrĩgaine. I can see, ngwĩrĩga ũtoimĩte rũraya. Ndaigua mheshimiwa Iganĩro na nĩ wongereire kidogo. Ngwĩciria kũndũ kũu gũtirarĩ kũru. Na nĩ ngenagio nĩ kumagara gwaku. Kwĩragwo ũtariĩ ũigana no nyina ũĩ kũruga wega. Nĩ wega kũima andũ makoiga kumagaranga na ndiũĩ kĩrĩa gĩtũma ũtige kairĩtu kagetagwo Stacy mena chief. Nĩ wega magathianga. It's good to travel basically. True. Ah, tondũ ũngiumagaranga mũndũ nĩonaga mabũrũri macio mangĩ ũrĩa mareka, no kuoya idea ĩmwe ikarehwo gũkũ. True. Wa kerĩ, nĩ ndakwĩrĩte haha, rĩu ndiretwo wakiri Mbũrũ wa Macũa, ndiretwo Dr. wakiri Mbũrũ wa Macũa. Congratulations. Thank you very much. Ndiatigĩrĩire wĩ Thank you, ndagĩtarĩ thank you very much. itanathiĩ rũraya. He university ĩtagwo Lead Impact kũrĩa Colorado, US. Nĩ ĩrorete 20 years wĩra wa community. Nĩ ngoretwo ndĩ rũtarĩ, nĩ ngoretwo ngĩkwĩra maũndũ marĩa twĩkĩte ma environment, ũhoro wa education. Rĩu matwĩragia around 20 years. Nĩ ngoretwo ndĩna maũndũ maingĩ mũno, kinya ma sports na nĩ recognition ya maũndũ macio. Na no kwĩra andũ nĩ wega kũruta wĩra wa community. Twĩragwo rĩrĩa tuombirwo Ngai endaga tũrute mawĩra merĩ. Number one is to serve him. Number two, to serve the fellow man. I mean, fellow human being. And more importantly, rĩmwe nĩ wega gwĩciria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo ũhoro wa legacy. Ndĩrarĩ kũrĩa US ngĩona mũgũndũ university yandĩkĩtwo Wangari wa Maathai, ũrikoganisagwo nĩ wĩra mwega ekĩte wa kũrũĩra marĩa matũrigicĩirie, ũhoro wa human rights. Na nĩ wega gwĩciragia, ona tawe wa Kĩrumba, tondũ nĩ ũrutaga wĩra mwega mũno, nĩ kaũndũ karĩkũ ũngĩhota ũkaririkanwo nako atĩ 100 years nĩ ũkeragwo kwĩ mũirĩtu wĩimĩte kũrĩa macinarĩ kũrĩa Nyandarua. Wa kerĩ nĩ gũcokeria family itũ ngatho, the patriarchal side, I mean, the paternal side of it. Twarĩ kũrĩa kwanyu mũthenya wa Sunday tũtanoka Madaraka, na nĩ ndarũgamaga handũ ngĩthiĩ ngaigua makiuga nĩ makwendete mũno, maranjũragia kaindũ tukauga gũkũ nĩ kararũgama kũrĩa Nyandarua. Ndĩragĩkiuga gatirĩ karakiuga, Aca, no nĩ aca. ngoretwo ngiuga na nĩ kũriga tũkiuga. Ndĩrenda gũtetera Nĩ andũ a tũrenda Nyandarua. Nĩ tũrera andũ twatigia kĩndũ mĩeri 14 ũguo thereabout. Nĩ tũrenda Kenyans mambĩrĩrie kwambĩrĩria kũrora andũ wega. One of the problem na the beauty with this country, atumia a Kenya, na nĩ tũkĩmateithagia gũgĩciara, they have given birth to good leaders. Mathĩna marĩa ũrona twĩ namo nĩ gũkoragwo tũgĩcagũra andũ. Wathiĩ Mombasa, wathiĩ gũkũ gwitũ kĩrĩma-inĩ, wathiĩ Western, wathiĩ North Eastern, kũu nĩ tũrera Kenya andũ mambĩrĩrie kũrora andũ wega. Nĩ njugaga tũtigĩtwo thutha nĩ mabũrũri marĩa maingĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa tũcagũraga. 70s or thereabout nĩ twakompita na mabũrũri tũtaga Asian Tiger, Singapore, Malaysia, Thailand, Philippines, na mabũrũri macio rĩu nĩ matũtigĩte na njĩra nene mũno. Nguga tũrarĩ na mbarĩ ya magoto na tũkĩrĩanĩra mũno, na no ndĩrenda mũno tondũ nĩ ũthikagĩrĩrio nĩ andũ aingĩ wa Kĩrumba, nĩ tũkwenda kũ encourage family magacemanagia. Nĩ tũraikarĩte mũno. One of my yearly solutions nĩ gũcokanĩrĩria family citũ. Nĩ kũririkana kinya ngĩtũma mũhecimiwa ndarĩ arahe riboti gũkũ ngĩmwĩra kũrĩ andũ aitũ me kũrĩa kwao mũkũrwe-inĩ, no nĩ aranjĩrire harĩ o kaũndũ harĩ kaũndũ aragĩka. Rĩmwe ciana nĩ ũraigua ciana citũ ikĩhikania, ũkaigua cousins are getting married. Ithuĩ tũgĩciarwo wa Kĩrumba, andũ twathiaga kũndũ kũraihu mũno ũkageithie ciana cia tata wanyu, ciana cia mama wanyu, cia baba wanyu mũkũrũ. Koguo nĩ ndĩrenda kũria, ta rĩu hena program tũreka tũraiga family history, ũkageria kũmenya mĩrimũ ĩrĩa ĩninaga family yanyu, mũkamenya rĩngĩ ta 10 generation. Nĩwona ta Obama rĩrĩa arũgamaga nĩ ahotaga kũmenya generation ta 10. Koguo nĩ tũraiga nĩ wega tũcokanĩrĩre as a family. I'm very busy now looking for the maternal side of the family. Koguo no kuga it was a great weekend, na andũ acio nĩ manjĩrire ndagĩũka gũkũ ndĩmũgeithie. Finally, nä tå ranegena må no na nä waigua thirikari ĩkiuga ũhoro wa ũrĩa gũtarĩ na mbeca thĩinĩ wa economy. Nĩ tũĩ tarĩu president atuĩkire flying president, nĩ mũronire ngathĩti-inĩ ya Standard ĩkĩandĩka ĩkiuga tarĩu kũratuĩka nĩ arahũthĩra ena ndege ĩrahũthĩra mirioni 5 per hour. Koguo nĩ tũkwenda kuga nĩ tũrona kũrĩa State House yakagwo ĩgĩtherũkagio, ũkerwo nĩ yakwo ningĩ ĩkarĩa a lot of money. We are talking about billions iria iraheo institution ya the presidency. Nĩ tũkwenda kwĩra wa president na andũ arĩa me thirikari, tondũ nĩ tũĩ budget nĩ ĩgathomwo mweri mũthenya wa kana, nĩ tũkorwo tũkĩrora kĩndũ gĩtagwo austerity measures nĩ thiĩ across the board. Ti kwĩragwo wa Kĩrumba atĩ inyuĩ baba wanyu aramwĩra gũkũ mũrĩrĩaga ngima na maĩ ma cumbĩ, nowe okaga arĩte nyama, aranunga nyama, aroka anyuĩte baruci, akiuma kũnyua gacũrũ karĩa twĩragwo nĩ Uhuru kanyuagwo. Koguo nĩ ngwenda kuga our governments across the board, kuma the executive tondũ nĩwe kuĩte mbũri tanda kũrĩa gwa kagucia gũgwĩtwo parliament, nĩ tũkwenda kuona austerity kũrĩa judiciary, nĩgetha tũtige kuga atĩ andũ amwe nĩ marerwo menyitie mũthiori, no president rĩu ndĩraigua roima gũkũ agĩkinya ũguo ndarenda kinya gũkinya Kenya. Thank you. Ndiũĩ kana korwo no kũgĩe na president, the air president. Our president can score very highly globally. Airborne president of the republic. Ĩĩ, na tukana ndendaga tukaritwara ithi. Acoka nĩ arathire Finland. Ndĩronire mũndũ gwĩtwo Suluhu na tũtamwendete aroire ndege commercial, no witũ akoiga ndekwenda kũhaica ndege na mũndũ ũngĩ, rĩu nĩ aikare kũu enda kuoya magũrũ. Ndĩronire wa Mũnyoro akiuga kinya kũu kwĩna tũirĩtu tũreka ũrĩa atĩ kũmũcocora mũgongo no. It's very I mean, unfortunate. Na bũrũri ũyũ tũrerwo kwĩna ciana, kwĩna thibitarĩ itarĩ na na ndawa nĩ ndawa. ũhoro wa SHA na ciũ ũrĩa ĩhana. Nĩ ũraigua thukuru capitation ndĩrakinya, nĩ ũraigua mabarabara kũndũ kũmwe ndĩrona gũkĩhũrwo social media, ona ta kũu kwanyu nĩ ndĩreragwo kũndũ bara ciĩ njũru mũno, no hĩndĩ ĩyo president aroiga we andũ acio angĩ menyitie mũthiori nĩwe ndekũnyita. No kũmũria na gĩtĩo kĩingĩ mũno tondũ nĩwe kĩrĩ president, nĩwe wakĩnyuire muma, no nĩ tũkwenda a responsible president. Twatigia mĩeri mĩnini mũno arorete gũthiĩ kĩgeranio-inĩ, reke tũrore mĩeri ĩyo kana no agerie gũcenjia, tondũ it's a very It's unfortunate. very unfair. Yes. It's very, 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 very unfair. He, wakiri mheshimiwa Kagucia. Thengiå må no, baby top. Ndeciria mũndũ aingĩrwo nĩ roho andũ matuĩka hecimwe nĩ magũrũkaga. No wagå rå ka to niä ndirä må gå rå ku. Ĩndĩ ũrahonire, he ngoma ĩmũingĩraga. He ngomo ĩmũingĩraga. Niĩ ndirĩ mũgũrũku na ũngĩrora no wone. Nĩ ũhonete na njĩra njega mũno. Ndĩ sober. Karibu. Yes, How are you? Good to see you. It's Good to been see a you. minute. Good to see you. Good to Baby see top. you. Thank you. Karibu Muhesh. Arĩa magũrũkire nĩ moĩkaine. Ndiakorirwo ndakinya hau. Level yaku by the way ndiakoretwo yakinya rĩu gũte mbaũ biũ. No Ngai akĩhonokia. Eh, Rĩu nĩ tũraku welcome back. Thank you. Kenya. Asante. Nĩ ma nĩ kũroneka hau ũrathiĩte hatirarĩ horu. Eh, Nĩ wongereire o kaũndũ. Nyongerere gakiro kamwe ũguo. Nĩ ũrongereire gakiro. Nĩ kũrugĩrwo nĩ Hana Juma. Hana Juma nĩ Akoragwo Milton Keynes. Oh, kuisha maneno. Ngarĩa tũnyama kũu na mĩkimo na whatever. Ah, nĩ ngwĩtĩkanĩria na Dr. Mashua. Yes. Atĩ mũndũ ũtathiaga ecirĩge no nyina ũrugaga I wega. tell you. Rĩu icio ũragweta Milton King. Milton Keynes nĩkuo ndĩrarĩaga rĩu Kuisha kaũndũ nice. maneno. Ehe. Ah, nĩ Thank biũ. you. Karibu sana. Yeah. Na nĩ ũrakĩigua ndũragĩcoka ũrĩ woika. Eh, Ona mũndũ ũgwĩtwo Mashua nĩ ararĩ kũrĩa Colorado. Congratulations to him. Na araheo degree ya Doctorate. doctorate. Wow. Congratulations my brother. Thank you very much. Nĩ wega This is well kũ deserved. Nĩ ũhoro wa community na no Ĩĩ. tũgĩ na mbere tũkĩrutaga. Actually it was a doctorate, honorary in leadership and community service. Nĩ ona gũthomithia gũkũ ũthomithagia andũ kĩbindi gĩkĩ kĩa mawakiri no service to the community. Oh, yeah, indeed. True, true. Na- Tũkoretwo na wakirumba actually mũgĩũka gũkũ nĩ twaikarĩte mĩaka 11 na wakirumba gũkũ twatũraga tũraga maũndũ maingĩ mũno. Yeah. Ah, ona tũkĩhũra kasongo hĩndĩ ĩyo mwĩ mwena wa kasongo twarĩre kuona wakirumba na Wamũrurumirie mũno. na tũgĩkũnyita na ũgeni mũno woka mũno na nĩ ũtũkenagia mũno tondũ woima kũu wetha mbire. Anyua ndawa ahona rĩ. Nĩ ũranjũragia Dr. Mashua akoragwo arĩ mwerũ ũguo nĩkĩ erũhĩire studio ĩno. 11 years. 11 years Rĩu angĩkorwo tũrĩte studio rĩ. Niĩ kaũndũ wa Kĩrumba twacemanagia na mheshimiwa kinya ndiendaga tuonane nake tondũ rĩrĩa arwagĩra kasongo aragia, but I'm happy when he changed, he came our side. Again, he's also doing a very good job. Nĩ marwa indirakũra nĩ he ngoma mathia magehangĩrwo kũrĩa magathũka mũno no rĩu nĩ mahonete. We love you. Well, we love Mheshimiwa. Twakena, thank you very Thank much. you. And he's doing a very good job. Thank you very much. Karibu. Nĩ mũrageithirio nĩ andũ a kũrĩa Karau kwanyu, Baby Top. Ndageithĩka. And by then ndĩrakuonire mwĩna Roger. Oh, thank you. Ndakuonire ngari-inĩ mũkuĩtwo mwĩna shofa. Ndambĩte kũmũtwara ũguo ekega therapy tondũ nĩ ararĩ na procedure ya prostate surgery. Oh, nĩguo. He's in hospital. Oh, okay. And it was successful Oh, and okay. very good. Okay. Rĩu ngakĩmũtwara ũguo nĩ mĩaka yake ti ya gũthiĩ gũkĩgonio. No gwagĩtuĩka no nginya kĩgonio no gũgĩthiĩ. Quick recovery to the gentleman. Oh, Thank you. quick recovery, Yeah, he's quick fine. recovery. Thank you. Kũmũhoera nĩ gũgũtũma na Raibena. Oh, thank you. Nĩ That's so ngũgũtũma na kind. Raibena. Thank you. That's so Mũthiĩ kind. mũgeithie Thank mũthuri you. ũcio onekaga arĩ na vibe andũ marauga vibe. He's a vibe guy. Energy. Thank you. O ta ĩrĩa ũkoragwo nayo. Nĩ Ngai. Nĩ Ngima kũroneka yumaga mũtu-inĩ. nĩ ũmũtũkĩtie. Ngima yumaga mũtu-inĩ. Ũromũgeithie mũno. Nĩ ngũmũgeithia. Ah, daddy, recover well. Yes. Nĩ mũrageithirio mũno nĩ andũ a kũrĩa Karau mũthenya wa ira twatinda kũu. Niĩ ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩthima PCA Church. Yes. Tũrarĩ na atumia kũu a guild na nĩ mararũringithirie mũno na maranjĩra nĩ mageithie mĩtambo-inĩ. Wow. Na koguo ũguo tũraria thaa ici nĩ mathikĩrĩirie. Thank you. Na nĩ mararutire wĩra mwega mũno nĩ tũrakenire. Matongoretio nĩ Grace Yes. Mũhanda nĩwe ũratũhunjĩirie. Na aratwĩra atumia a guild nĩ atungati. Nĩ atungati, that's true. Mokĩraga tene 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 kũrora bamĩrĩ ciao. Makaruta mawĩra mega na ndĩramera kumbe ũhoro wa ũtungata to ithuĩ itungati onao no itungati pia. True, true. Hena kaũndũ in common. Itungati na atumia guild. Well done. Nĩ tũragĩkenire mũno kũu. Tũracoka tũrathiĩ kũndũ gwĩtagwo Kanjuĩrĩ na tũrarĩria andũ aingĩ mũno kũu. Na ndakinya kũu nĩ ndĩraigua makiuga atĩ nĩ wamarĩirie iyo. Nĩ ndamarĩirie. Saturday. Nĩ maugire mbĩmbĩ yao ĩhũrĩrwo. Hĩ. Rĩu twĩna wa mũnyoro tũratwarana hapa kwa hapa. Hapa kwa hapa thimũ ya Wamũnyoro ĩkĩigwo thĩ. Nawe yaku ũkoya. Nĩ Ngai, nĩ Ngai na nĩ ndĩmendete mũno. So nĩ marakenire mũno. Na nĩ makenire nawe wamahũrĩra mũno ndaiguire ũhoro ũcio makĩwaria. Thank you. Na makĩaria nginya ũrĩa mararĩirio nĩ Wamũnyoro. Thank you. Na ndĩraigua makiuga megũthiĩ na mbere na gũcambia ngoma na matigũtũconorithia ũndũ ũmwe marangeneria. Marauga matigũtũconorithia. Nĩ mehotorete. Marauga matigũtũconorithia. Maraiga atĩa tondũ niĩ Na- thimũ-inĩ ndiraigua ta maranjĩra ma nĩ maraiga atĩa tondũ nĩ ũrarĩ kuo na nĩ On the ngũgĩthiĩ nĩ ground. gwitũ. On the ground. Ta rĩu he mũthuri ũmwe mũthuri wa chairlady wa kanitha ũcio wa Gĩthima. Ngwĩciria etagwo Kaguĩ. Bwana Kagwe ararũgamire arauga niĩ aya atumia ndĩmetigĩrĩte mũno tondũ aya kwamua kũrĩa mamuĩte ona mangĩheirwo kĩ kana kĩ, Ona gũtirĩ maheo mũgithi. gũtirĩ kũndũ mangĩthiĩ na matingĩcenjia. Kũratuĩka nĩo maratangetwo mũno Na miuto. No gũtirĩ mũndũ miuto ndũĩ nĩ maramenya wega nĩ ya thibitarĩ, ona ĩna nginyagia mũhũri wa thibitarĩ na kĩraũni gĩa thirikari ya Kenya nĩ maramenya ĩrarutwo kũrĩa thibitarĩ, andũ magĩcĩa itanda kũrĩa thibitarĩ-inĩ. Miuto ĩrĩa yagũrĩtwo ya kũmatwarĩra kũu nĩgetha matige gũcĩa itanda nĩ ĩrĩa ũyũ ĩgatwarwo campaign. Haithuru nĩ marakĩoya tondũ nĩ ĩkĩrehirwo ndĩgakĩũre, no nĩ maramenya ũguo wega. Koguo andũ acio marũgamĩte na kĩhoto na makarũgama kinyi na marauga ona mangĩkwo atĩa kana ona mangĩheirwo kĩ ona mangĩreherwo mũgithi matingĩgarũrũka. Oh, nice. Na nĩkĩo ũronire mũthenya wa ira, mwanake ndiĩ kana rĩu rĩtwa rĩrĩ Nyakaga rĩgũtiga gũkorwo rĩrĩ ũrĩa atumia gĩkorwo nginyagia rĩrĩ anake nginya athuri. He mũthuri Nyakang'a nake ũrathire kũrĩa ũrarũgamĩte hĩndĩ ĩtarĩ kũraihu na arauga atĩ rĩu nĩ arũga mwena ũmwe athiĩ mwena ũyũ ũngĩ wa Kasongo. He, ironete kivumbi cha kivuka. Ai, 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 ararutũrũrirwo kũu nĩ andũ ta kĩrĩa ndĩraigua na Ũrĩa ũraugĩte nĩ arahete mwanake wendagia mĩgũnda. Mwanake ũrĩa ũrahete Gachagua kĩrĩa mbeca. Ũcio no ũngĩhe Gachagua mbeca kana no aheirwo ona mũtio ona mũndũ ona mũndũ akĩheana mbeca ndagĩkorwo akĩmenyekana no aheane mbeca. Na nĩ arahetwo Mũndũ ingĩ ũtangĩkũgũrĩra nginya na nĩ cai mũkawa-inĩ na nĩ arahetwo mũngĩcemania. ingĩ 300 na nĩ ararĩ na miss call 6 cia Wangena. Ndigana ũranyita atĩ anengeretwo auga Wangena amwĩtĩire mirioni magana maigana akĩrega. Gĩkĩ andũ matũkuaga ũru ĩ na mwĩtĩo mwĩtĩo na nĩwamenya Mwĩtakunyo. siasa ĩno ndĩendaga mwĩtĩo ũcio Ĩ, na nĩ waigua mwĩtakunyo. Siasa ĩno nĩyendaga mũndũ athiĩ humble na ũtige kwĩritũhia. Ũgĩkorwo ũrĩ mahu ũrĩ o mahu ndũngĩtuĩka nyama. Koguo mũndũ aikare harĩa arĩ. Rĩu koguo mwanake ũcio nĩ arakĩonirio kanyoni wa ng'ethe mũthenya wa ira. Ngwĩciria nĩ aratimũrirwo kũu. Nĩ aheo gĩtĩ gĩa gũtarana. Aronire thĩna mũno tondũ aigua araigĩrĩirwo mamirioni ma mbeca no Na aheo gĩturwa ũmũthĩ gĩa gũtarana. Aratara ũ? Baba witũ wa ndege igũrũ. Ai, twatarire kĩrĩa kendige kuga hau no Nĩ. no ethĩrwo mũndũ wa gũtarana kũu no nĩ athiĩ agatare mũtarani thima nĩwe mataraga onake no mũcara arakĩheirwo hau, mbeca iria iranangwo cia bũrũri. True. Koguo gũtigũkĩũrio haithuru kiumia gĩkĩ twĩna Education Day. Na ndiũĩ kana nĩũramenya nĩ njigĩrĩire kĩmenyithia gũkũ. Ndiguĩte. Ĩĩ ndĩ nakĩo. Nĩ kĩrarani kuma Saturday tondũ ndĩrakiugire tondũ gũkũ nokuo tũgĩũkaga kwarĩria andũ rĩ, rĩu nakuo nokuo ndĩigagĩrĩra kĩmenyithia. Koguo ndĩna kĩmenyithia kĩa Education Day mũthenya wa Friday. Na nĩ ndĩhĩire. Oh, thank you. Ĩ, ndĩhĩte mbeca Ĩ, nĩ nyingĩ. nĩtũkũrĩa mũcara waku. Ĩ, na ndũrĩ Wakinyita. mũruti, thank you. Ĩ, nĩ rĩu. Nĩ ũkwenda nginya raimbe nĩyo ngugĩte no ningĩ tondũ nĩ anda ndĩrĩ no ningĩ tondũ nĩ anda ndĩrĩ ndũkae kũnengera ndũrĩ mũruti no haithuru. Oh, kĩmenyithia kĩu no ũrandĩhĩire. Ah, ndũrĩ mũruti no No ũrandĩhĩire kĩmenyithia. ũrutĩte icio nĩ No njũĩ. ũrandĩhĩire kĩmenyithia. Kĩu Baby top. kĩu ũngĩigua Na gĩtangatha mbeca- nginya na nĩ ũrĩhĩte. Tondũ nĩ ndaregire gũkũrehera maraci kuma mũrĩmo nĩkĩo ũgũtũra ũgũtũra ũndehagĩra thĩna nĩ maraci kuma mũrĩmo. Reke tũgĩthome. Ata ũtũma ngũre tũmaraci ya haribaro ndikũrehere ngũrehere twa Washington. Rĩu koguo mũthenya wa Friday twĩna Education Day na nĩ mũthenya wa bata tondũ norĩo tũgakorwo twĩna bursary ya day secondary schools. Koguo nĩ ndĩrera aciari aitũ a day secondary school ndũkanatĩre. Very good, thank Na you. ũngĩganatĩra ũkananjũria kĩũria. All right, thank you. No wega ũkĩgweta atĩrĩrĩ, barabara ya kũrĩa Icamara gũthiĩ Rũtune nĩ tũracokire. Rĩu nĩ ĩrathondekwo. Barabara ya kuma harĩa Wakulima gũthiĩ Kaheti nĩ tũranĩrĩire twetereire yone mwaki na ya kuma harĩa Mwĩreri gũthiĩ Mũtwe wa Thĩ na ya harĩa Kĩangoma harĩa Mũkũrũ-inĩ Boys ya Gĩkondi nayo twetereire nake contractor ripoti. Koguo nĩ ngwendaga ũkĩgweta ũguo yakũraga kĩndũ nao tũtirakĩhingũrire. All right. Very good. Thank you. Koguo no ũrataha ona ũtakũina. Nĩ kũgucia niĩ wĩra wakwa nĩ kũgucia. Kũgucia. Wĩra wakwa nĩ kũgucia ta kagucia. Very good. He mũndũ ũranjĩrire kũraga kĩndũ etagwo Mũrĩithi akoragwo kũrĩa thoko anjĩrire we kagucia ũrĩ ngori nũ njũgĩ. Very good. Well done. No nginyagia tũkorwo tũgĩetha indo tondũ ciethagĩrwo kũrĩa budget-inĩ. Indo ciethagĩrwo kũrĩa bunge. Itiethagĩrwo na gũkũ mahuti-inĩ. Na by the way, na nĩkĩo kĩratũma wone andũ aya aitũ matigirwo kũrĩa thirikari-inĩ, ma MP makiuga atĩ merwo maikare kũu atĩ nĩ mekũrutĩrwo mawĩra, maikaraga metereire atĩ magetwo State House, mathiĩ makanengerwo project. Uongo. Na nä maratuä ka atä nä atindä ke må no akä rä ma. Maikarĩirwo takĩ marauga marĩ ũrĩa tugaga na gĩthũngũ between a hard place and a rock, marĩ gatagatĩ ka ihiga na handũ homũ, tondũ rĩu kũrĩa ndĩraigua Kasongo nĩ arona andũ acio mahana o ta mahuti ma maigoya kana tissue paper. Nä amahå thä Nĩ rire. amahũthĩrire makĩrĩkia, atigarĩte o kũma flash, na tondũ nĩ arona rĩu matirĩ na support kũrĩa base, raia ndĩramenda kana ndĩra, I mean, raia ndĩramatũgĩria na ndĩramathikĩrĩria, koguo rĩu nake nĩ araga bata wao. Rĩu kĩrĩa areka, arĩa kuma na kũrĩa ndũrĩrĩ iria ingĩ aramoya, Agaciambararia. akamambararia, akamaiga hakuhĩ mũno nake na akamahe indo, no arĩa nao Indo citå. Indo citũ. Ĩĩ. No arĩa nao akauga aya rĩu na gĩthũngũ nĩ good for nothing, koguo akaga kũmahe kĩ. Koguo Na ciugo icio ndĩrauga, ciugo Koguo icio- ndigũtuhũkaga nĩ ciugo icio ngũĩ ta mũndũ. ndĩragweta ti ciakwa, Yes. nĩ cia Kasongo rĩu ũrĩa aramarora. Okay. Ndigana wanyita. Ĩĩ, ndĩranyita. Good for nothing, matirendwo, nĩ marĩkĩtie wĩra. Atĩ nĩ amene mũno. Nĩ amene mũno, ũguo nĩguo aramarora. Aha. Na niĩ njuge ũũ, Ĩĩ. niĩ tondũ kĩrĩ o mũgĩkũyũ karĩng'a rĩ, Yes. nĩ ngwenda kũmatetera, nĩ manengerwo indo. Ä kä rä citå. Nĩ manengerwo indo kũu marĩ, nĩ manengerwo indo. Nä we wamahå thä rire. Tondũ nĩwe wamahũthĩrire rĩ, nĩ amanengere indo, onakorwo nĩ mute ĩyo rĩ, yakorwo ĩrĩ kuo rĩ, nĩ manengerwo, onakorwo no mboco icio na mĩcere ĩyo rĩ, nĩ manengerwo, onakorwo no mbeca rĩ, nĩ manengerwo, kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo nĩ meke atĩa. Yes. Tondũ wona marĩkia kũnengerwo na kũu, tondũ no indo citũ rĩ, ithuĩ moka na gũkũ ground nĩ tũkũmenya ũrĩa tũkũ deal nao. Tå kandiru nao. Tũkũ deal nao kĩ nyũmba. Nä matå cokerie tå rwe mbara ya må hä rä ga. Ĩĩ, no indo nĩ manengerwo na kũu, koguo tũkĩrũa ta mũhĩrĩga rĩ, tũtikuhana ta andũ mararũa ta bamĩrĩ. Yes. Ya bamĩrĩ nĩ tũkũrũĩra mũciĩ Ĩĩ. macoka. Yes. No nĩ moke na indo icio. Ĩni, koguo we Kasongo, tũrakuona mũno, tũrakuona mũno ũngĩhũthĩra andũ aitũ, ũcoke ningĩ ta maigoya, ningĩ ũcoke ningĩ ũtuĩke atĩ no kũma flash bana, ũmanengere indo. Hau nĩho rĩu, hau rĩu hau no twĩtĩkĩranie nawe. Amanengere indo moke. Tå må nengere andå acio rå cinä tene, ya amahangä ngoma, ehe acoke anjie gå tua atä nä tissue paper. Abana. Aca. Nĩ amanengere indo. Agatå gä ria arä a matatå mire ona kura cikorwo ciä nyimbu å Ũrenda kũnjĩra kä rä rĩu ma kä rä kä o kä imbä tie kura cianyu må no. Wa matinga rĩu angĩkorwo ndekũrehe mũcere kũrĩa gĩcagi gwitũ, na githĩ nĩ thĩna mũno? Nĩ anengerwo, arehe lete, tũkandeal nake thutha-inĩ. Matirarengerwo nginya tå cui rä u atä nä amene. Eh? Wa matinga nĩ anengerwo mũcere. Mena Ithuĩ nĩ tũkendirĩra nao. Mena women rep wakwa maitũ witũ. Maitũ mwega. Manengerwo mũcere na mboco marehe. Nĩ ũru mũno tondũ andũ acio makoragwo na njutĩ, by the way, makoragwo na njutĩ. Kũrĩ ũkaga Monday mũkũrwa-inĩ, ndũĩ rĩu mũkũrwa-inĩ rĩu makiugaga nĩo makĩrĩ kuo. Kũrĩ ũkaga Monday, akarehe mboco, kũrĩ ũkaga Wednesday, na kũrĩ ũngĩ ũkaga Sunday. Yes. Ũcio wa Sunday nĩ wa kũrehe itĩ na hama cia, Yes. cia mathiko. Indo icio mangĩaga kũnengerwo nĩ ũru. Ĩĩ. Na nĩguo mabangithĩtie andũ raini kũrĩa, nĩguo mabangĩte andũ nginya makurubu nĩ manenge. Niĩ ndĩradimandi indo icio manengerwo. Ithuĩ nĩ ithuĩ na matige kwĩtwo marĩ atĩ nĩ metagwo tũgege. Aca, acio nĩ matige kũmagegemeta. Ithuĩ reke twĩtĩre ciana Reke citũ ithuĩ tũrenda. Twĩtandĩkĩre ithuĩ. Reke twĩtandĩkĩre. Ĩni. Ĩĩ. No kũrĩa ũguo rĩ, nĩtũkũmagitĩra na mwenda wakiri mũnjĩte kagucia rĩ, mwenda wakiri akorwo andũ acio nĩ maramũgia mũno. Kana we wakiri mbũrũ wa macio kuga No atĩa? no njuge kwĩragwo Aikia ũguo- kaũndũ. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ mwĩkwo mũhĩtanĩtie na your brother rĩ, Yes. ah, Atĩ twamena na kĩrumba gitũ, atĩ oragwo. Mũkore akĩhũrwo harĩa barabara, mwambaga kũhũra mũndũ ũcio, Ĩni. mwacoka mũkarũa mbara ya kĩ ya ya mũciĩ kũrĩa mũciĩ. Atĩ ndakora kĩrumba itũ akĩhũrwo atĩ ngauga athĩnjwo. Ĩ, ndũngiuga no nginya Ona angĩkorwo nĩ mũkũrumanĩte nake. No nginya tũ protect andũ acio, nĩ andũ aitũ, reke twĩ focus, nĩ tũkamera meciria Tũkandiru maitũ. nao meciria maitũ Ah. hĩndĩ ĩyo. Ĩ, no rĩu nĩ maranyũrũrio mũno tondũ ndĩronire na nĩ sorry, mũndũ ũyũ wĩtagwo fire si fire me kũrĩa rĩa marĩ kũrĩa Marsabit, anga kinya ngũbia yake nĩ ĩriganĩire ĩrarutagwo mũndũ Mũndũ ũngĩ no agekĩrwo. araruta. No, na tũkarakara mũno tondũ no tũtikwenda gũkĩona ciana icio citũ igĩkwo matharau. Ta rĩu kinya marathiĩ ũkaigua kinya Sudi nĩ mararumana kĩbe, ona rĩrĩa Omar the secgen wa ararumana kũrĩa na kinya andũ a gũkũ kĩrĩma-inĩ no rũhĩ marahũra. Ta Kũrũrũka. Na nĩo mararumwo kũrerwo inũ nĩ kabira nĩ family yanyu, nĩ kabira yanyu, nĩ andũ a kĩrĩma-inĩ mararumwo no kũhũra mararũha kĩ na magĩtwo nĩ wa Munyoro tũgege inũ nĩ mĩtugo ta ĩyo, tondũ ta rĩu nĩ hinya mũno ta rĩu ũiguaga kĩrumba atĩ kĩrumba wanyu nĩ kũcambio aracambio wĩ hau ugage ĩ nĩguo no ĩrĩ kuga ũcio nĩ mwanake witũ tumĩte nda ĩmwe. Rĩu koguo nĩ tũrona kinya andũ acio magĩcamba matiraria. No president ndangĩmeta tũgege. Twamahete marĩega ithuĩ, reke twĩtĩre Tũtiũĩ tũgege kũrĩa na gũkũ. Ithuĩ ũcio nĩ wĩra ũcio Ũcio nĩ wĩra witũ. Nĩ ruga ya gũkũ gwitũ mũciĩ. No ngiuge na mheshimiwa nĩ agweta maũndũ maingĩ Megũkunda Kasongo matimũkundĩte. Maingĩ mega. Mekũmũkunda mamwathimũke. Na reke njuge na ndiũĩ kana mheshimiwa nĩ njũĩ nĩ aramenya ũguo, kinya andũ acio tarĩu nĩ maroiga kinya nĩ marenda gũka rĩu mararehe gospel ya kuga atĩ gũcagũrwo twama tũnini, na nĩ nake Gasongo nake ti mũndũ mũkĩgue na twama tũingĩ mũno areka atĩa. Ona nĩamathondekeire. Nĩ mathondekeirwo tũkari tũingĩ mũno. Mena tũhurumbarũ tũtatũ. Fortunately andũ a gũkũ gwitũ kĩrĩma-inĩ nĩ mohĩgire mũno nĩ Mũno. maronerwo 18. Actually is unfortunate, andũ a kĩrĩma nĩ unfortunate, matirĩ na mũnyaka, nĩ mohĩgire mũno. Reke andũ acio mainũke nĩgetha arĩa angĩ megũcoka merume kĩ mekunya Merume gũtũ. gũtũ. Gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ magathiĩ mathiĩ marutage wĩra against ũhoro wa kĩrĩma-inĩ. Ta rĩu ndĩraiguire mũndũ ũgwĩtwo Sudi akiuga atĩ tondũ he motion ĩratuĩka nĩ gũtwara impeachment ya president, arauga ithuĩ tũtirĩ andũ akĩgu, tũtirĩ tũgege ta inyuĩ, ta tũgege tũu twanyu twa kĩrĩma-inĩ nĩ twarutire kĩ, ithuĩ tũtingĩtĩkĩra kũruta president witũ. Can you imagine? Inyuĩ tondũ ta rĩu ndĩraigua rĩrĩa wa Munyoro watuĩkaga impeached, andũ gwakwa approach andũ meragwo no nginya andũ arĩa kĩrĩma metĩkĩre Mambe kũmũ impeach nĩgetha meke macaine. atĩa, mambe macaine nĩgetha andũ acio angĩ mageke atĩa. Ũrimũ ndiũĩ kũrĩa nĩũĩ mũgĩkũyũ wa kĩrumba ngwĩraga etagwo mũgĩkũrĩ ũyũ ndiũĩ na no oria na ndaigua oria mheshimiwa andũ macagũrwo nĩkĩ mekaga. Ĩ nĩ kũgũrũka. Ta rĩu ũngĩrora kamwanake toĩ wathiĩte kinya gwĩkĩrwo thoni-inĩ wa kũrĩa Mũrang'a wa kũrĩa kwa mwanake ũcio tondũ arĩ MC na nĩ hinya mũno kuma MC ũtuĩke MP wa Munyoro went out tondũ kĩarĩ gĩtĩ gĩake kĩũrĩa kĩa Mathĩra. He went out of his way na mwanake ũcio nĩ ũmwe kinya ũkarigwo ũguo. I want to agree with you, he kanyamũ kaingĩraga mũtwe wa andũ arĩkũ. Gakoma. Ũguo nĩ wa matingo ũcio matũraga kĩrĩa kinya marutaga biacara aniki ndiũĩ kana arĩ chairman wa CDF kana arĩ kĩ hĩndĩ kũrĩa wa Munyoro MP. So nĩ tũkwenda tũrie andũ aitũ na nĩ mekwenda mahoe mũno. Ndiũĩ kana mathiĩ kanitha-inĩ kana nĩ mathikagĩrĩria mahunjio marĩa marahunjio kanitha-inĩ. Rĩu matigia kahinda kanini mũno rĩu moka, amwe nĩ andũ anini, amwe nĩ actually nĩ millennial, amwe me hakuhĩ Gen Z, amwe rĩu marorete na ũmenye watuĩka MP gũka na gũkũ nja ũcoke kuona wĩra ũngĩ tondũ rĩu ũramenyerete a lot of mũcara mũnene, a lot of vacations. Rĩu nĩ woka wambirie kũringaringa na amwe kinya Gũkuruma na thumu amwe ona matirĩ ta ona ta Wanjikũ. Mheshimiwa nĩ mwega akĩrĩ professional no ahingũre wabici kũrĩa kĩrĩa no njũĩ nĩ egũgĩcoka no ahingũre kũrĩa gĩkondi na aciragĩre andũ. Rĩu amwe matirĩ, amwe manyitirwo nĩ wa Munyoro, amwe magĩnyitwo nĩ Kasongo makĩingĩra, rĩu mangĩinũka mweri wa ĩnana ndiũĩ kũrĩa mangĩthiĩ. So I sympathize with them, no nĩ wega andũ maranigũthikĩrĩria Wanjikũ ũrĩa areka atĩa, ũrĩa aroiga. Amwe mareterera ndagĩka ya mũico na megũka makore already it is too late. It is No, unfortunate. no mangĩkinya handũ ndagĩtarĩ wakiri macua mangĩkinya handũ matũrie tũmarũgamĩrĩre ta mawakiri rĩ, no wĩtĩkĩre tũmarũgamĩrĩre we? Ĩĩ, Onakorwo nĩ pro bono tũtekũmarĩhia. Tũtigĩra kũmacirĩra tondũ rĩu rĩ nĩ ciana citũ. Monirio nga arĩ Na ciana citũ. Na tũnyuaga muma tũkoiga kĩrĩa tũciraga without fear of favor, koguo mũndũ angĩũka twĩre Mwana mũciare ndateagwo. Mwana mũciare ndateagwo. Ningĩ you cannot throw the baby na baby's water. Ũguo andũ acio mũkĩmere athikĩrĩria itũ, mũkĩre andũ acio, mũkĩmere onakorwo rĩrĩa rĩngĩ nĩ tũmaringangaga rĩ, ũmũthĩ nĩ twamatetera. Eh, ũmũthĩ tũmateteire mũno, ona he andũ mareciria atĩ nĩ kũgũrwo tũgũrĩtwo nĩ wheelbarrow. Ũmũthĩ nĩ twamatetera tondũ Tũtigwĩtĩkĩra wheelbarrow ĩtindĩke andũ aitũ, nĩ twarega. Nĩ mandiru nao. Anyway, reke tũingĩre maũndũ-inĩ marĩa mekuo. Kwĩna cira ya rule, the Gachagua's impeachment case today. Nĩ nderwo wakiri Harrison arauma mwaki kũrĩa magoti-inĩ na kuma rĩrĩa Gachagua, His Excellency ahagũrirwo, ũhoro ũcio nĩ ndaiguire wani stress mũno. Rĩu ndirarũmĩrĩra ũhoro ũyũ tondũ gũtirĩ ndiraũrũmĩrĩra mũno. Nĩ ũrĩa ndĩraiga nĩ atĩ maromũcirĩra wega, maroaga kũmũcirĩra wega, ithuĩ nĩ tũmwendete. That's the most important thing. True, true. Ndirenda gũtuĩka disappointed, koguo nĩ tũgũkĩigua ũrĩa gũgũgĩthiĩ no tũkwanjĩre ehe. Nderwo cira ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere na document ĩrĩa yandĩkĩtwo cira ũcio nĩ page 350 pages. Nĩ ibuku igima. 350 pages, koguo nĩ gũthomwo oro kĩndũ mathaa 2 na kĩndũ. Koguo tũreterera maumĩrĩra maumĩre kĩndũ oro thaa 7:30, thaa 8-inĩ hau ũguo, kana thaa 8 na kĩndũ. No mangiuga nĩ megũthoma yothe, no mathome nginya hwaĩ-inĩ. Na o ũguo ũrauga noguo ndĩreciria, ũyũ nĩ cira wa gĩsiasa. Kũrĩ andũ angĩ meciragia atĩ nĩ cira wa kĩhoto na wa kĩwatho. Niĩ ũrĩa ndĩũroraga nyonaga ũrĩ cira wa gĩsiasa, ti cira wa kĩwatho na ti cira wa gwetha kĩhoto. Koguo ũgĩthiĩ na mbere thaa ici ũguo ũrathiĩ na mbere, niĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ o ũrĩa maumĩrĩra mau mekuma, ithuĩ tuoe tũkĩmenyaga atĩ mũndũ nĩ Gachagua, nĩwe ũratũnyitithania Nĩ baba witũ. Twĩ kĩrĩma na hau tũtingĩtegetũka Baba yetu. Na tũtingĩtĩkĩra ũkũra mũndũ ũmwe agoka akoywo agatwarwo na hau, agathiĩ akanengerwo Akahũrwo ngundi cia nda. Akahũrwo ngundi ya nda Na tũmawĩra twa mĩra twa mĩberethi na nakũu. Ta kĩmwana gĩkĩ kĩroirwo ira gĩkĩ kĩrauga atĩ nĩ Thanksgiving kĩrathiaga gũcokia kũrĩa Karaũ, ũkoywo ũgatwarwo hau ũkahũrwo ngundi ya nda. Na Karau twĩ na kwĩna andũ Karau ĩyo ĩna voters kĩ ngiri cigana? Ya makĩria 70,000 na Mũgwanja. igĩrĩ, 72,000. Coke atĩ ũhũrwo ngundi ya nda, rĩu tũtuĩke atĩ nĩ twahũna ithuothe. Pana tũrenda tũnyitane ithuothe, twarie twĩ kĩndũ kĩmwe na mũndũ ũrĩa rĩu glue itũ na nĩwe ũtũnyitithanĩtie ũguo biũ na nĩ gũtũnyitithania gwa gwĩtetera we mwene, gwĩtetera hau, ti atĩ nĩ gũikio hau kana gũcagũrwo kana kwa-appointwo kana kwanoitwo nĩ mũndũ. Nĩ Nĩ mũndũ through the fire. Nĩ mũndũ akagiginyana Through the fire. Agathiĩ through the fire ta ũrĩa thahabu ĩgeragĩrio mwaki-inĩ, Gachagua. Koguo Oh, yes. tũikare hau ũguo arĩ nguru itũ nĩgetha tũtikanahurunjwo ta maiya therũ Thank you. Nĩ Kasongo. No nyende nĩ gũcomment to support ũguo mheshimiwa oiga. Number one, kũngĩtuĩka cira nĩ wathire against him, ena opportunity ya ku appeal, court of appeal. Nĩ wĩtĩkĩrĩtio nĩ constitution kinya gũthiĩ Supreme Court. Ningĩ angĩcinda, in fact rĩu korwo cira ũcio no ũkorwo in his favor, no ũmũteithie mũno nĩgetha kũhota kũbargain na other united alternative opposition. Ũmenye ta rĩu kwĩna andũ aigana ũna moigĩte nĩ mekũrũgama, koguo rĩrĩa e impeached, rĩmwe nĩ ũkũigua akĩrwo rĩu we ona tũgĩciraga nĩ wamenya ũkĩrĩ Nĩ impeached. Mamenye kura cia oh, Rĩu nĩkĩo tũroiga ithuĩ, for me I would like kuona, tondũ impeachment ũguo igua mheshimiwa oiga maũndũ macio marĩ yarĩ fitina, na ndĩraiguĩte mheshimiwa akiuga andũ arĩa moĩ ũhoro wa siasa thĩinĩ wa Kenya, Gachagua acirĩirwo kinya atarĩ appointwo as a running mate, tondũ mendaga mũndũ ũngĩhota kwetha kura cia Mount Kenya, mũndũ ũngĩhota kũmobilize andũ, Mũndũ mũndũ ũngĩhota wĩna tũbeca, gũtindĩka. tondũ nĩũĩ kinya andũ a Mount Kenya matiendaga, aingĩ matiendaga Gachagua, mendaga mũndũ gwĩtwo fire si fire. Koguo rĩu kwabangĩtwo akĩingĩra ũguo, na nĩkĩo onire kinya agĩconorithio, akoiga koigua president nĩ oiga atĩ nĩ tũroigire na deputy hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twakorwo na woman as a running mate, ĩndĩ ona matianinĩte mwaka ũmwe, ũkĩona nĩ ambĩrĩria gwĩkwo Matharau. Matharau, heshima ndogo ndogo. Koguo nĩ kĩndũ Gachagua na nĩkĩo wonaga atuĩkire very bitter. Even you can become very bitter mũngĩthi mũthiĩ gĩthaka mũhĩte thia rĩrĩa mwamenyita hĩndĩ ĩyo, ũkaigua andũ angĩ nĩo metwo, nĩo marerwo nĩwe ũkũrĩa higo, nĩwe ũkũrĩa kũgũrũ. Koguo I think that no fortunately, ũrĩa mũndũ aciragĩrwo tiguo gwĩkaga atĩa. No nĩ ũngĩrauga wega ti kũgũrũ, nĩ mahĩndĩ, nĩ mahũgũ. Nĩ mahũgũ marĩa matarĩ kinya nyama. Okay. So tũngĩthiĩ na nĩwagĩrio nĩ Odalan wa kũrĩa kwa Michael, nĩ Asante. mũthuri ũrĩa ũratuĩkire Oda the other day, a very good gentleman. Nĩkũnyĩte ndĩmũgeithie pugua kũrĩa Gĩthabai, ekugĩte ingĩũka gũkũ nĩ akuonaga ũkĩhĩtũka harĩa ũkarũgama harĩa Gĩthabai, na mheshimiwa mũrata wakwa ũrarũgama kũrĩa Makandara wĩtagwo Njũgũna Mwangi. Nĩ mũthuri nĩ anjĩraga nĩ mũcemanagia gũkũ andũ-inĩ. Thank you. Arahoya gĩtĩ gĩa kũrĩa Makandara na nĩ Asante. mũndũ ũraruta wĩra And all mwega. the best to him. Aratindĩte kũrĩa Makandara ira, na njũĩ nĩ mũndũ ũranyitanĩra na andũ matiganĩte Thank you. marĩa mangĩrehe change, maraiga they want to make Makandara great again. Thank you so much, asante sana. Tũkũingĩra thĩinĩ wa kĩũria kĩa mbere, which is a very serious story. Thank you so much, my producer Abu. Na ngakorwo kwanyu Nyeri County mũthenya wa Wednesday. I've lost a friend. Oh, sorry. Ĩ kũrĩa Cinga, wĩtagwo Jolly Boy Gĩtahi. Oh, okay, pole Arathikwo sana. mũthenya wa Wednesday. Okay. Koguo I'll be in your homie. Oh, okay. Ĩ, Karibu on sana. Wednesday, God willing. Cinga ti kũraihu mũno na gwitũ Na mũciĩ. mũkũrũ-inĩ. Very good. Tũingĩre thĩinĩ wa matatu madness. Can you imagine, on Friday mũrutwo wa KMTC, student Eugene Mutuku, aikirio kuma mbathi-inĩ ya Nico Sacco. Nĩ ndaikirie video ĩyo thĩinĩ wa group itũ na ngĩtag wakiri Dr Adrian, tondũ nĩ chair wa arĩa matindiraga na nyamũ na the saccos madiru na matatu ĩno na andũ acio, registration number KDV 713J, agĩikio thĩinĩ wa barabara na agĩũka arangĩtwo, agĩtwarwo thĩinĩ wa thibitarĩ ya Kenyatta na agĩkua. No tũronete mũthenya wa Thursday, five passengers lost their lives. Andũ angĩ 12 nao makĩũmĩa nĩ ũndũ wa matatũ ici ciĩtagwo nganya gũkorwo ciĩna tabia itarĩ mzuri yetagwo nyoka nyoka. Nĩ tũkoretwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa matatu madness, ti rĩa mbere na ti rĩa kerĩ ona ti wa gatatũ ũikĩtio matatũ ĩgĩthiaga nĩ ta kũgũrũka ona nĩ ta ngoma ona ndũngĩmenya nĩ ta atĩa. Na tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa the cases of rogue touts throwing passengers out of the moving matatus, in such in as much we single out those respective vehicles, is it all about time SACCOs ici igatake the responsibility for the members and are banned too, or how should we be kana tũbatiĩ gũdeal na ũhoro ũyũ atĩa, na ũhoro ũcio wa nginya matatũ ici nganya nganya? How should NTSA and TLAB, Adrian is lucky, maybe you come later, deal with these rogue nganyas endangering passengers' lives? Ona he nganya ĩrĩga kũrũnda ciana na kũu barabara ya Nyĩrĩ o nyoka nyoka-inĩ icio. Na tũkoria NTSA nĩ mara do enough to curb these rogue matatus? Tũkwanje nawe, tũrũge ithaa tũcokererie na wakiri Kagucia. Maũndũ maya nĩoiga nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ mũno na ngwĩciria for me tũkũnindi kũrora ũhoro wa the Kenyan culture. Bũrũri ũyũ nĩ twakire, nĩ twaũmbire na kĩndũ gĩtagwo impunity. If you look about, nĩ tũrarora kuma the political class, tũkarora the economic class, tũkarora makanitha maitũ ũrĩa kũrathiĩ na mbere, tũkarora tarĩu nona na nĩ njũĩ tũkwaria ũhoro wa ciana citũ. Koguo njuge it is not about nganya nĩ kũrarĩ na issue nene mũno na twamĩaririe haha, ũhoro wa andũ a boda boda, ũrĩa ũraigua kinya andũ acio matatũ magĩcinĩrwo ngari ciao. Koguo nyende kuga ti issue. We need to go to reset the bũrũri ũyũ, twĩyũrie tũrenda bũrũri ũhana atĩa, tondũ rĩrĩa bũrũri ũyũ mwawaka na culture ya impunity, nĩ culture ya ũkora. Nĩ ũkoretwo rĩu nĩ tugĩte haha ta rĩu he mũtumia ũrariĩ retirement ũkoragwo kũrĩa auditor general aroigire we are losing about a third of our budget. Kũrĩa twaria budget ya 1.4 plus trillion, around 1 point something trillion nĩ kũiywo ciyagwo. Uhuru nĩ erĩga kuga ũguo, president tũra lose 2 billion. John Mbadi nĩ erĩga kuga ũguo. Koguo tũkoiga culture ĩrĩa ĩkuo, andũ, people do what they want to do. Nĩ ngoretwo ngĩnegena na ngoiga nĩ ngwenda kuga tarĩu, I don't know, tarĩu kũu ũrarĩ UK na mheshimiwa nĩ anjĩra nake ararĩ kũrĩa US, ũngĩrora tarĩu ndũngĩkora matatũ ciĩ barabara-inĩ. Nĩ kwagĩire kĩndũ gĩtagwo coordinated public transport, kwĩna reri ya kũu, kwĩna mabandi manene mũno, no gwatuĩkire nĩ twaremirwo kinya gũikara thĩ twĩ executive, tũgĩkĩremwo gũikara thĩ twĩ parliament tuge tũkwenda public transport ihana atĩa. Number two, ũngĩrora wa kĩrumba bara icio, he mũthũngũ wĩrĩga gũka gũkũ ona borithi citũ rũcinĩ tene mũno, akiuga ndarĩ ona kũndũ kwĩna borithi njega ta cia Kenya. Akiurio nĩkĩ, atĩ o rũcinĩ mokagĩra tene mũno na gũkiuraga, makarũgamia ndereba, makamũria kwanyu kũhana atĩa, makaheo ngeithi, matimenyaga nĩ kĩndũ kĩrenda kũrĩo. Rĩrĩa wagũra matatũ ta ĩno wa kĩrumba, ĩrĩagwo yambĩrĩria kũrĩo nĩ andũ a NTSA, ĩkarĩo nĩ bara, ĩkarĩo nĩ borithi ya traffic na borithi. It's not an accident, ĩkoragwo ĩ kĩndũ kĩambĩrĩria kuma from the top. We tarĩu kũingĩra gũtuo ũappointwo ũthiĩ traffic department nĩ kũhakana kũhakanagwo, tondũ he mbeca iria ikinyagĩra kinya nene acio. Koguo tũroiga, for me ndikwenda tũrore as a one issue. Nĩ kĩndũ gĩkwendwo gũ set up ũhoro wa bũrũri ũyũ, twĩyũrie how do we run this country? Nĩ bũrũri ũrĩkũ wa kĩrumba tũrenda gũtigĩra ciana citũ na ciana cia ciana citũ? Koguo nĩ tũkwenda twĩyũrie, namba ĩmwe, tũkwenda kũ organize our public transport atĩa? Namba two, ongorwo ngari yaku nĩ yathiĩ bara, tarĩ mũndũ ta ũcio twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna special courts, atĩ mũndũ wĩna mĩtugo ta ĩyo, tondũ ũngĩona tauti ũcio gũthiĩ aikie, tondũ it's about 20 shillings, ndiũĩ kana ararĩ na ciringi 10 na nĩ mũrutwo. These are the cultures, atĩ mwana ta ũcio wa kĩrumba ona no ũthiĩ kinya ũmwĩre thiĩ, it's a student, it's not even somebody who is working. Ona korwo nĩ ũraruta wĩra, there is no Nĩ justification. twagaga, it's not Gũtirĩ a justification. Gũtirĩ mũndũ ũtagaga. For me, ngwenda tũrore ũhoro wa culture as a country, na ndĩrenda kũria twĩna mawatho maiganu marathondekwo kũrĩa nĩ ya mheshimiwa Kagucia kũrĩa mbunge, judiciary, andũ acio matwarwo igoti-inĩ marathiĩ makahandwo atĩa? Ithuĩ twĩ community, angĩkorwo nĩ your brother wĩkire wĩra ũcio rĩ, nĩ your neighbor rĩ, tondũ nĩ culture, it's a culture we have cultivated in this country, na nĩ culture nĩ tũgerie kũmĩnina, tondũ nĩ twahĩtũkire constitution 2010. Are we following that? Rĩu ndĩrona no nginya andũ mathiĩ igoti-inĩ nĩgetha gũtuĩke kinya watho ũrĩa wĩ constitution nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩrũmĩrĩrwo. So it's unfortunate, it's a Thank you. culture which we need to change. Thank you. Yes. Tũkũrũgia ithaa tũcoke tũcokererie. Igana rĩmwe gaturuma ĩmwe kayo kamũingĩ Kameme FM. 4 3 2 1. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Njũrie thirikari ĩno ya mũndũ egwĩtwo President William Ruto ĩtige gwĩciria mbeca mũno mũno gũkĩra mũndũ egwĩtwo Wanjikũ. Atongoria twĩ namo ĩ no nda ciao. Rĩu twĩna Ruto ndarahuhia nake no kũminũkia. Kenyans are learned na wanajua kile wanasema na hawataki hiyo facility hapa Kenya kwetu. Mchukue pesa ya Amerika mupelekane nao na huko. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Itua rĩa gũtetia kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua nĩ hĩndĩ rĩrarekererio na ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Kenani Maraga nĩ aikĩtio ngono. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo ũrĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa 7 cia mĩaraho na ũratwamũkĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place, Kijabe Street, ngoroba ya mbere. Njĩtagwo Wangũi wa Ndirango. Ndundu ya acirithania atatũ arĩa marathikagĩrĩria cira wa gũtetia kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua nĩ hĩndĩ mararekereria itua rĩao. Cira-inĩ ũyũ mũtongoria ũyũ wa kĩama kĩa DCP aratetia mũtaratara ũrĩa wahũthĩkire kũmũhagũra kuma wabici-inĩ na akenda arĩhwo ngarama ya kũrutũrũrwo kuma wabici-inĩ hatarĩ kũrũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. Acirithania Frida Mugambi, Anthony Mrima na Eric Ogola nĩo mararekereria itua rĩao thutha wa gũtiriha cikaro cia gũthikĩrĩria cira ũyũ. Tũgũthikĩrĩria na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe ũrĩa maũndũ marathiĩ mwena ũcio. Rĩrĩ acirithania acio marathiĩ na mbere na kũrekereria itua rĩao rĩa Rigathĩ wa Gachagua gũtetia mũtaratara ũrĩa wahũthĩkire harĩ kũmũhagũra. 15% of the current monthly salary of the office holder. 6, full medical and hospital cover, providing for local and overseas treatment with a reputable insurance company for the first petitioner, the first petitioner's spouse, and the first petitioner's child who is below 18 years or is under 25 years of age and is undergoing a course of full-time education and, in the case of a female child, is not married or is not cohabiting with any person. 7, 2 drivers. 8, 1 personal assistant. 9, 1 accountant. 10, 1 secretary. 11, 2 housekeepers. 12, 2 senior support staff. 13, 2 cooks. 14, 2 gardeners. 15, 2 cleaners. 16, armed security guards who shall be provided on the request of the first petitioner. 17, diplomatic passport for the first petitioner and his spouse, and 18, office and office equipment. 19, maintenance expense for the vehicles provided. 20, access to the VIP lounge, lounge 2 at all airports within Kenya. He also prayed for cost of this petition and such other reliefs as this court may deem just. In support of his claim, His Excellency Gachagua submitted, or rather in his submissions, he advanced his case further through written submissions dated 7th of October 2025, which were orally highlighted in court by his counsel, Paul Muta Senior Counsel, Elisha Ongoya Senior Counsel, and Mr. Ochiel Dudley. Nĩ itua rĩrĩa rĩrathiĩ na mbere na kũrekererio. Tũkĩamba gũtigana na icio nĩ atĩ ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Kenani Maraga nĩ aikĩtio ngono nĩ maabithaa a borithi rĩrĩa ekũnyitanĩire na gĩcunjĩ kĩa akenya kũrũrũngana magĩtetia kũhũthĩka gwa gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa rũriĩ rwa nyamũ rwa Nairobi nĩguo kũhe kanya waki wa kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ rĩegemerio rĩa ngari. Akenya arĩa nĩ hamwe na ateteri a ihoto cia mũingĩ nĩo makwĩyumĩrĩtie gũtetia ikinya rĩu makiuga mũingĩ ndũkuruhanĩtio na njĩra o yothe. Marekĩrĩra nganja mĩhang'o ya gũikio ngono kwa amwe ao makiuga nĩ makwambĩte gwĩtĩkĩrio gũthiĩ na mbere na mũrũrũngano ũcio ĩndĩ o rĩmwe mambĩrĩria gũikĩrio ndĩria maitho na angĩ maikio ngono. Wamegawa sehemu ya park 76 acres wajenge parking. Hata haifai kwa sababu haikuwa na public participation. Hawafai kuiba park kujenga parking, na ndio maana tulikuwa tumekuja hapa kusema hatutaki iendelee. Hata mahali wamefika waache tu, watafute mahali pengine, kwa sababu park moja tu yenye iko kwa a park in a city. Tulikuwa tunaandamana tu vizuri, tulikuwa tumeacha hata magari ipite, tulikuwa tunapitana na magari, kila kitu ilikuwa inaendelea sawa. Alafu maafisa wa polisi wakatoka wakapotea kidogo kidogo, tukakuja gari kubwa na polisi hawana uniform, na wakasema watu waingie kwa gari. Wakaweka CJ Emeritus, wakamkalisha chini na wenye walikuwa hapo karibu na yeye, na wakamweka kwa gari, na kisha baadaye wakaanza kutupatia gas. Rĩu David Maraga hamwe na andũ angĩ anana matwarĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Lang'ata. Nimepata ujumbe wa kwamba wamempeleka hapa Lang'ata police. Wako watu 9. Yeah. Kwa sasa sijui mbona wamekamatiwa nini. Kwa hivyo sijui mashtaka yao itakuwa nini, kama watakuwa na mashtaka yote ya kujibu. Tunangoja tu kujua vile kumeenda sasa. Tutaendelea kupinga kwa sababu haifai. Ni haifai hawafai kujenga parking pale. Na tutaendelea na njia zozote zile tutaweza kuendelea kupinga ujenzi wa hiyo parking. Haya, na tũhũgũkĩre riboti ĩngĩ. Mwaria wa thirikari Dr. Isaac Mwaura nĩ arateterithia bata wa gũkorwo na mĩario na arutwo itanya-inĩ rĩa gũkũrana kĩrĩa kĩracũngĩrĩria wagagu thukuru-inĩ na makĩria thukuru-inĩ cia gũkomwo gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria na andĩki a mohoro, Mwaura arateterithia bata wa ona aciari gũikaraga ciana ciao ikuhĩ nĩguo makahota gũkũrana rĩrĩa maragĩa na mĩrũgamo kana rĩrĩa maragĩa na mĩtugo mĩogomu. Arĩtie ũũ o rĩrĩ gũkoretwo na wagagu thukuru-inĩ icio na gũgakorwo na kĩũria gĩa kana nĩ gũbatiĩ gũkorwo na rũtha rũnini mbere ya ihinda rĩrĩa karenda ya gĩthomo yathĩrĩire arutwo mathiĩ rũtha rũnini. That's a conversation we need to have. Why is it that is happening? We can't just sit back on our laurels. We have to speak about issues of morality. We have to speak about issues of homosexuality and lesbianism in schools. We have to have that difficult conversation as a nation. No matter what it is, we need to have that conversation. Issues of role modeling. What is the father's role? What is the mother's role? That is something we need to have. And we were able to see even some people even from the opposition saying that we need to have that dialogue. It's important that we do it so that then we save the situation as it were, because these are children, they are destroying their own lives, they are destroying property. So there must be something that must give, going forward. Blaming each other and calling each other names will not help, because that will not end the strikes, that will not end the burning. Ihinda-inĩ ro rĩu Dr. Mwaura arauga atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ arutwo mabatiĩ kũiyũkio na ũgĩ o ũndũ ũmwe na ũtaaramu. But honestly, as a nation, we have a challenge. And we have a challenge, and I think we need to address it. And maybe we as parents need to ask ourselves the question, are we parenting properly? What is lacking? I was at a school yesterday, and they actually told me that the grade 10 learners are more bolder. They're even asking, can you give us an opportunity to communicate with our parents? I don't think we would have said that before. So there's an issue of discipline that we have to have an honest conversation about. We have to have a conversation about. So we need to ask ourselves, have we dropped the ball? Have we let the parenting role to go back to be done by teachers? We are so busy. So that's a conversation we need to have. Na mũthia, atungatĩri nĩ makinyanĩirie mahoya ma bũrũri na atongoria ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũrĩmĩra thayũ wa bũrũri. Riboti ĩno ya mwandĩki witũ wa mohoro kuma mwena wa Thika, Rose Mwangi, nĩ ngũcokereria namo mohoro-inĩ marĩa makũrũmĩrĩra wona ciahanda wega thaa 8 cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirango. Ũma, wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme. Mwago wa kameme kayũ ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, hũmũka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na Gatonya wa Mbũngwe Men thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na Mũthoni wa Kĩrumba na Jeff Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gathaia Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Hũmũka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayũ ka mũingĩ. Dose ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Sahani ya mchele, Mchele inaendanisha na pork. Ayaya, kwa nguvu ya mwili kila siku. Kila siku ni pork kwa sahani. Sahani ya ugali na pork. Kwa kinga ya mwili kila siku. Kila siku ni pork kwa sahani. Sahani ya chapo na pork. Kwa kutia manani. Darasani. Pork ni Power. na power ni Pork. Tunataka nini? Pork. Kila siku. Kila siku ni pork. Jipatie power na Farmer's Choice Pork inayopatikana kwa stockist, butchery au supermarket kote nchini. Farmer's Choice Pork ni pork safi, life safi. Kila siku ni pork. Nĩ ihinda rĩa kwĩyaka na gwĩkũria, na nĩkĩo ndikio marakũrehera anniversary offers magĩkũngũĩra mĩaka 40 ya gũcenjia mĩtũrĩre kũgerera wendia wa ng'ũndũ na thogora mũbacĩrĩre. Kũmenya maingĩ megiĩ ndikio nĩ tũkĩarahũka na Gatonye wa Mbũgua na Coconut mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Dola ni nini aha. Gacai kagirĩte ngima-rĩ nĩ thaka njerũ nyua tũcabaci natuo tuororo na tũkoragwo na bĩnji thĩiniĩ. Maguta ma kũruga nĩ matheru na matingĩnyitana nginya itata rĩa mũico. Indo ici ũracigũra nduka-inĩ ĩyo ĩ hakuhĩ nawe kana kitushwari.com. Dola nĩyo ĩrarĩa mũcamo ũrĩa ũratũnyitithania kĩrĩma gĩothe. Macani ma dola, maguta ma kũruga ma dola, mũtu wa ngima wa dola na dola all purpose. Dola nĩyo vaibu, indo njega kuma Dola Group. Habulad Limited magĩkũngũĩra mĩaka 9 thĩinĩ wa wendia wa ng'ũndũ. Thank you so much. A very, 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 very good afternoon. Tũracokereria na kĩũria kĩa Matatu Madness. No mbere ĩyo twĩna ũhoro wa kũrĩa gũgwĩtwo Kiambu County. Yes, Kiambu County nĩ mongereire thikũ cia gũkorwo ũkĩrĩha land rate. Aca, rĩu mena ũhoro wa rĩrĩ. Oh my God, this one you can only gwĩka atĩa? Alright, twambe tũrĩe kabagara. Yes, ngima nĩ ya mũtu wa kabagara. Yes. Mũtu mwega wa gĩkĩro kĩa igũrũ, mũtu wa white, mũtu wĩ cama mũno nĩ mũtu wa Raha Premium Kabagara kuma Joy Millers Limited. Ũguo wona waingĩra kũrĩa matuka-inĩ ũgetia mũtu wa ngima wa Raha Premium Kabagara. Na unateremsha na kapok. Yes, kapok kutoka pale Farmers Choice. Farmers Choice kuna kapok kazuri sana sana sana. Pork power ũramĩona kũrĩa butchery-inĩ, stock supermarket ĩrĩa gũkuhĩrĩirie, tondũ Farmers Choice Pork ni pork safi, life safi. Unakula kapok unasikia ulao, unasikia vizuri. Very, very, very good. Nayo thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya Kiambu County, thirikari ya Kiambu County, Batige oka tuone ũrĩa thirikari ya Kiambu County ĩraga ũtambia wa thitima cia solar. Nyitĩrĩra, nyitĩrĩra nĩgetha ũkorwo wa mĩthomo. Nĩ thaa 7:18. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Fanikisha na Equity Bank nĩguo kũhotithia atumia mahingie iroto ciao cia gwĩkũria. Bengi ya Equity nĩ mareheire mũbango ũretwo Fanikisha. Fanikisha nĩ ũtungata ũrarũmbũiya atumia arĩa marĩ biacara-inĩ nĩguo mekũrie na magacĩrithie mĩtũrĩre yao na ya famĩlĩ ciao. Nĩ marĩ na Fanikisha Shaba ĩrĩa nĩ ya biacara iria nini, Fanikisha Dhahabu ĩrĩa nĩ ya biacara iria cikũrakũrĩte, Almasi ĩrĩa nĩ ya biacara iria cirũgamĩtie na Platini ya large enterprises. Nĩ maheanaga Tũheanaga business growth loans, training ya kĩbiacara, medical cover na motungata mangĩ maingĩ. No wandĩke SMS na kiugo fanikisha kũrĩ 24990, ũhihinye star 247 hash kana ũcerere Equity Bank branch ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Fanikisha, empowering women. Mwarĩki wa wod Mekayo kamwe. Kameme. Tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria. Na rĩu no twamũkĩre wega kĩama kĩmamĩrũ. 106.7 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Opera Mini app. Rĩu no ũkorwo ũkĩamũkĩra mohoro thimũ-inĩ yaku kũgerera Opera Mini app, na to ũguo, ũkorwo ũkĩmenyithio ciĩgiĩ ũndũ ũngĩ o wothe ũkĩhũthĩra Opera Mini AI feature. Ningĩ no ũkenere kwĩrorera mũbira na oho wamũkĩre live scores ciothe, na o hau ũtugwo na 50 MBs free o mũthenya. Kenera kũ browse narua na mĩtũkĩ ũkĩhũthĩra Opera Mini app. Download Opera Mini app kuma Play Store ũmũthĩ ũtuĩke mũndũ mjanja. No kameme, kameme, kayo kamwige. Gatatũ tarĩki 14 tarĩki 11 June, kambuni ya Pwani Oil na Kameme Kayo ka Mũingĩ nĩ tũgacera matũũra-inĩ ma Murang'a, Kĩgumo na Maragwa kũnyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria. Nĩ tũgoka gũkuonia njĩra njega ya gũkama ũkĩhũthĩra maguta ma Sawa Milk Jelly marĩa makoragwo marĩ soft na matigagĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega ũũ atĩ ndĩhithaga iria. Oho Pwani Oil nĩ makũreheire supplement ta Ama Energy supplement ĩrĩa ĩteithagĩrĩria ng'ombe yaku ĩkagĩa na hinya wa mwĩrĩ na koguo ĩkongerera production. Wendete irio cia kũgũra ciĩthondeke? Irio icio ũgũraga ciĩthondeke nĩ ikoragwo na cukari na cumbĩ mũingĩ mũno na maguta matarĩ mega mwĩrĩ-inĩ waku na marĩa mangĩkũrehera mĩrimũ ta diabetes, cancer na gũteng'era thakame. Gũkũ Kenya, mĩrimũ ta ĩyo nĩyo ĩrehaga ikuũ cia gĩcunjĩ kĩa 39%. Nĩ harĩ tũrembeko tũkoragwo twĩkĩrĩtwo mbagiti-inĩ cia irio icio na no tũteithĩrĩrie bamĩrĩ nyingĩ kũrĩa irio ciĩna kĩguni kĩnene. Bamĩrĩ yaku nĩ ĩrabatara irio njega, no ti kĩndũ kĩngĩgũthũkĩra kĩhithĩtwo. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Food Policy Coalition Kenya. Cerera www.foodpolicy.ke. Gũtuĩka mũndũ smart no gũgũtware kũnene mũtũrĩre-inĩ. Gũtuĩka smart nĩ kũmenya atĩ ndagĩka 10 no citũme wĩikare jamu-inĩ makĩria ma mathaa 2. Ai, rekei ndĩmwĩre, gũtuĩka mũndũ smart nĩ kũhoria data bundle ciaku rĩrĩa wona sign ya wifi available no getia password teke teke hau hau. Niĩ rekei ndĩmwĩre, ngoragwo ndĩ mũndũ smart nĩ tondũ wa kũ-download upgraded app ya Opera Mini. Hau nĩho nyonaga news, mũbira na ningĩ ngaheo 50 MBs data free. Nĩ kũ kũngĩ waiguĩte ũguo we? Kenera 50 MBs cia data o mũthenya ũrĩ na upgraded Opera Mini app. Ĩno nĩyo app ĩrĩa ũrabatara guoka nĩ kũ-browse narua na mĩtũkĩ na ningĩ ũkaheo free data. Tuĩka mũndũ smart. Download Opera Mini kuma Play Store ũmũthĩ. Nĩ thaa 7:21. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Tips College arĩa mathomithagia kothi ngũrani cia diploma, certificate na artisan ta perioperative theatre, community health, health services support, counseling psychology, orthopedic and trauma medicine, hairdressing and beauty, fashion and interior design, carpentry and joinery, hotel and catering management, tour and travel, tour guiding, information technology, computer engineering, ICDL and computer packages, short courses, driving classes na ingĩ nyingĩ. Ũkawĩyandĩkithia nĩ ũgũthomithio computer, French na German classes atarĩ marĩhi. Twĩna hostels na arutwo nĩ mateithagĩrĩrio gwetha attachment hamwe na wĩra. Tũcerere Tips Campus, Thika Super Highway. Thimũ nĩ 0715 067272 kana 0793 684897. Email nĩ info@tips.ac.ke. Tips College, a highway to future success. Kameme. Thengio mũno nĩ kũhũrĩra. I wasn't much of a player, but in high school they called me Zidane. My teachers, they saw a leader in me and nicknamed me Jara after Jaramogi. To people backstage, I'm just Mzae. Wanafikiri sijui. Before every show, I tell myself, Mwalimu, you've got this. I'm your host, Churchill. Great has many names, and for 60 years, we've helped Kenyans create great as Housing Finance, HFC, and HF Group. And now, Great has a new name, HFCB, Banking, Insurance, Property. Mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ tũgĩcanjamũka na niĩ njĩtagwo Baby T. Yes, na Rigathi Chef Gathemba the tea master. Tũthiĩte wega tũkĩnorwo kĩwatho. Haiya, cia ciũria nĩ nyingĩ, nĩ tũgũthiĩ tũgĩciroraga na nĩ ciũria very serious, na rĩu tũgũcokereria o wega, tũgagũcokeria ngatho wora tũthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya. Tũranorwo kĩwatho nĩ ngatho wakiri arĩa angĩ nao makorwo me kũrĩa magoti-inĩ. Thank you, wakiri. Thank you. Nĩ ngũrĩtie ũhoro wa the matatu madness. Nĩguo. Na nĩ njũĩ nĩ ũronire video ya mwanake ũcio ũraikirio matatũ-inĩ nĩ ũndũ wa fare or something. Nĩ mwanake ũretwo Mũtukũ. Mũtukũ. Reke nyambe ngũhe ngeithi kuma kũrĩ andũ maigana na hanarua mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Kariũki, ndereba wa Mũrĩu MP. Oh, thank you, Kariũki. Aratũrathikĩrĩria arĩ kũrĩa igoti-inĩ. Thank you. Twĩna Paul Chaga kuma kũrĩa Mũtonga, Ndonga wa Thuku kuma Kaheti, Mama Ronaldo kuma kũrĩa Nyakahuho wa Mũita, Gĩcũkĩ kuma Gatũra, na twĩna Watimia kuma kũrĩa Tambaya na Ephantas Rũngũ kuma Wanjĩrĩga Kĩndũ. Thank you. Othe nĩ makũgeithĩtie na pia nĩ marakiuga nĩ metereire itua rĩa igoti mũno nĩgetha maigue ũrĩa gũgũthiĩ. Gũgũthiĩ wega. Na ingĩ ndegwa makĩgathĩrĩria mũno harĩa ũrĩa ũtũngĩtie mwanake ũrĩa mũsaliti wa kũrĩa Karau. No gatarĩ hakiri. Mwanake ũcio nĩ- Katanona ũrĩa ithurano irathire kũrĩa irarĩ fair and free. Mwanake ũcio nĩ ahĩtĩtie mũno nĩ rĩrĩ. Akerwo asiyekubali kushindwa si mshindi, sio mshindani. Nĩ ũru mũno mũndũ okĩra aigua arenda gũtindĩka wa mũnyoro. Ĩ, atĩ Akũtua atuĩke atĩ nĩ- mũnyoro wa ngũna. Atĩ nĩwe kĩgirĩrio Karĩa kĩa- ũraikagia kura. You know, na ndarangire kũu. Ĩ, ndarangire kũu. Wĩra ũcio warutirwo kũu na andũ magĩkena mũno. By the fact, akorwo kũrĩ ũndũ ũracokirie ngoro ya andũ arĩa aspirant arĩa mararũgama nĩ kuona ũrĩa ithurano icio irekirwo. Na ũndũ ũcio ũramakia. Na In rĩu- fact, ngarari iria irĩ kuo na haro ĩrĩa ĩrĩ kuo nĩ gatagatĩ ka ithurano icio ciekirwo cia UDA. Tondũ wa mbere nĩ mongereire kura, ndĩreragwo kura iria ciaikirio ciarĩ 1,600. No mendaga kuga atĩ ũrĩa wahotanire ahotanire na 3,000. Which is a lie. Wa kerĩ nĩ kuongereirwo mathaa kuma thaa 11 nginyagia thinacara na nuthu. Wa gatatũ nĩ mahũthĩrire macibũ gũthiĩ kũrĩha andũ nĩgetha maumĩrie andũ mathiĩ mathurane. Na wa gatatũ mũndũ ũrĩa gũtuĩkaga wacindĩte mũndũ ũngĩ mwene makari kũrĩa Thĩka Akĩrũgio. Akĩrũgio ĩkĩnengerwo ũyũ warĩ PA wa MP ũrĩa weherete. So kũu nĩkuo kwĩna haro na kuo acio actually nĩo makoretwo makĩng'ang'ana. No gũkũ gwitũ gwekirwo na njĩra njega na andũ makiumĩra Na makĩina mũndũ makĩrĩ. abatiĩ kuma na wega. Ti Ĩni. kuma kuga atĩ gũcambia. Ĩ, gũkonekaga tarĩ ndũgũ mũrarĩ nayo ya wendo na mũndũ na nĩ Boyfriend. siasa. Boyfriend. You know, you can understand. You can understand andũ amwe nĩ mĩtugo ĩrĩkũ Tũcoke makoragwo. kĩũria-inĩ, thank you. Rĩu ũhoro wĩgiĩ SACCOs cia matatũ nĩ ũramba ũkoria kĩũria kĩa mbere kũringana na maũndũ maya marahanĩkire mwanake ũcio gũikio nja ya ngari ĩno ĩtagwo Niko kana SACCO ĩno ĩtagwo Niko. Ũndũ ũcio ti wa mbere gwĩkĩka thaa ici, nĩ ũndũ tuonete ũgĩkĩka o rĩngĩ. Kũrĩ hĩndĩ ĩngĩ wekĩkĩte ngwĩciria harĩa Thĩka, harĩa wĩteithie, na tũkĩona mũndũ aikĩtio nja ya ngari na agakua. Na ũhoro ũcio tũkĩwarĩrĩria, ngwĩciria nĩ tũwarĩrĩirie ũhoro rĩngĩ. Na mũndũ mũrata witũ gũgĩtwo Kamotho twakĩrĩ onake oro haha. Ndagĩtarĩ. Na agĩkiuga nĩ mekuoya ikinya. Ngwĩciria anga nĩ akĩrũmĩrĩire maũndũ ma siasa mũno nginya maya ma NTSA anga magĩkĩhana ta megũkĩamba gũkĩriganĩra mũno. Tondũ haha nĩho magĩkorwo magĩkĩra meciria mao mothe na hinya wao wothe. Ũhoro wĩgiĩ matatũ madness no koria wega kĩũria kĩa mbere kana ũhoro wĩgiĩ ici SACCO cia matatũ. Ikoerwo ikinya Kana ici ciothe. kwagĩrĩire Ta tene. gwĩkwo atĩa. Ningiuga ũũ, ũndũ ũyũ ũrecokera maita maingĩ tondũ SACCO itioyagĩrwo ikinya. Maita maingĩ kwagĩa na thĩna ũyũ andũ maroraga ndereba na makarora conductor na makaga kũrora SACCO yo nyene. No nĩ ngwenda andũ maririkane rĩrĩa ũhoro ũyũ wa SACCO warehirwo, warehirwo tondũ nĩ kwarĩ na regulations ciarĩ kari mũno ciarehetwo nĩ thirikari cia kũregulate matatũ. No andũ a matatũ makiuga o ta ũrĩa makanitha maugaga, ĩhĩ nĩ tũtige kũregulatwo nĩ thirikari, nĩ tũrekwo twĩregulate ithuĩ tũrĩ ene, nĩ tũkwĩyoera ikinya oro ithuĩ, tondũ nĩ ithuĩ tũ understandaga sector itũ ũrĩa ĩrutaga wĩra. Koguo nĩ tũrĩoyaga ikinya, koguo tũrĩthondekaga SACCO, tũkarehe members hamwe, na tũgakorwo tũkĩoyanĩra ikinya oro ithuĩ ene. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, SACCO nĩ makoretwo magĩka ũguo? Kana nĩ mekaga kana matiĩkaga? Kũrĩ arĩa mekaga, kũrĩ arĩa mekaga to a certain degree, na kũrĩ arĩa matanyitana, mataoyanagĩra ikinya oro na hanini. Kwĩregulate o ene. Na for that reason, thirikari nĩ ĩkũbatara rĩu yoere SACCOs makinya. To kwĩyagĩra mũndũ ũgwĩtwo ndereba na conductor ikinya, rĩrĩa ũndũ ta ũyũ wekĩka, Ona sacco ĩkoerwo ikinya. Wa mbere, sacco ĩyo thĩinĩ wa watho ĩgasuspendwo operation license yao. Sacco ĩgakorwo ndĩkũoperate rĩngĩ. Ĩgacoka ningĩ ĩkaheo kĩndũ gĩtagwo a substantial financial penalties. Yani makarĩhio mbeca ta sacco, ti ta mwene ngari na ti mwene ndereba na ti ndereba na ti ikanga. Sacco ĩyo nyene ĩkarĩhio a substantial amount of money igũtũma maigue ruo ta sacco. For example, magetio mirioni 10 rĩrĩa gwatuĩka atĩ ngari nĩ yathiĩ yeka mĩtugo ta ĩno yoraga mũndũ na njĩra ya mũthemba ũyũ, tondũ nĩo matũmĩte sacco ĩyo nĩyo ĩroneka nĩyo employer wa ndereba ũcio na ikanga rĩu. Koguo makoerwo ikinya ikari mũno. Gũcoke gũkorwo kwĩna mandatory compensation ya victim. Oro sacco oro ĩyo, thutha wa kũrĩhio penalty nene nĩ thirikari rĩ, oyo bado ĩgakoragwo atĩ no nginyagia gakorwo ĩigĩte kĩgĩna handũ gĩa gũ compensate victim to yoragwo na njĩra ĩhana ũguo. Oho tũgacoka tũgakorwo na disqualification ya management ya sacco ĩyo. Tũngĩka ũguo, maũndũ macio ndĩragweta nĩ megũtũma sacco rĩu ciũkĩre na ituĩke serious. Ũũ atĩ sacco nĩ ĩrarora good conduct ya mũndũ ũrĩa ũrandĩkwo, nĩ mararora kĩongo na meciria ma mũndũ ũrĩa ũratwarithia ngari, nĩ mararora mĩtugo na mĩgendere ya ngari ciao iria ira operate, na maũndũ marĩa tũrona matingĩthiĩ na mbere. Nao andũ a aya a NTSA na TLAB nao mekũbatara gwĩka atĩa? Kĩu nĩkĩo kĩũria gĩaku gĩa kerĩ. Mekũbatara gwĩka atĩa nĩgetha tũkorwo tũkĩhũthahũthia mathĩna maya? Nĩ megũkorwo makũbatara gũkorwo pia mena immediate suspension ya PSV license ya ngari ĩyo na ndereba na ikanga rĩake arĩa maratwarithia ngari, mamoere ikinya pia. Macoke ningĩ nĩ tũkũbatara gũkorwo na andũ aya sacco makĩbocwo nĩ thirikari kana nĩ NTSA, makorwo na kĩndũ gĩtagwo real time vehicle monitoring system, nĩgetha ngari ĩkamenyagwo ũrĩa ĩrathiĩ, harĩa ĩrĩ na ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Koguo mũndũ ũgwĩtwo sacco no nginyagia marimitwo rĩu kana makorwo makĩheo makinya na mĩtaratara mĩega ya ũrĩa marĩ operataga. Tucoke tũkorwo twĩna kĩndũ gĩtagwo mandatory driver blacklisting ya repeated offenders. Mũndũ wothe ũreka mĩtugo ta ĩno ũguo akeherio thĩinĩ wa sacco ciothe na ndangĩkandĩkwo nĩ sacco ĩngĩ orĩ orĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩ akĩohirwo, koguo ona angĩkauma rĩu nĩ maũndũ macio nĩ makĩrĩ hau ũguo. Coke tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo criminal prosecution ya mũndũ ũrĩa ũratwarithia ngari na njĩra reckless. Njoke njuge culture ĩno mũreta ya nyoka nyoka, nĩ ngari tũrona irathiĩ barabara, anake na airĩtu marutĩte ciongo nja na mĩĩrĩ yao yothe nja, igacoka igatwarwo igĩkĩranĩria bara ũguo, gũkĩranĩria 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 ũguo. Nĩ culture njũru mũno, ĩratũma kuoneke ta ũhoro wa safety ta ũrĩ optional, ũkoneka tarĩ tatarĩ o nginya tũkorwo tũkĩathia kũrĩ maũndũ ma safety. Tugaga safety first. Tũtingĩtĩkĩria mũndũ akorwo atĩ ngari-inĩ arutĩte mwĩrĩ nja. Andũ a gũra gwitũ nĩ moĩ hĩndĩ andũ merĩga gũka mathiko kũndũ gwĩtagwo Mũtũndũ, nĩ kwagĩire na matatũ ĩmwe yakuĩte anake, na matatũ ĩyo mwanake athiĩte arutĩte, mathiaga marutĩte mĩĩrĩ yao nja. Yakinya handũ hetagwo Thangathĩ, matatũ ĩyo ĩgĩthiĩ, for some reason ĩgĩthiĩ ĩgĩkomera rũgĩka, na mwanake ũmwe rĩ, mwĩrĩ wake wothe uma kĩ harĩa. Mathiaga mathiko, mwanake ũcio ndakinyire mathiko. Ndakinyire mathiko. Okire nake kũnganio hau nĩ borithi, tondũ nake nĩ akomeirwo nĩ ngari rũthingo-inĩ. To hau nĩ twĩrĩga kuona ngari ĩngĩ ĩgũithĩtie andũ o kũrĩa Ihũrũrũ, kũrĩa Nĩ Teto, kũmĩgwetete ya yumĩte Nairobi. Nganya. Nganya. Nĩ twĩrĩga kuona ningĩ ĩngĩ ĩgũithĩtie andũ na harĩa ũgĩthiĩ umĩte Mĩrũ, ũgĩthiĩ Timau, na hau na hau na nĩ hakuire andũ. Na no ona ingĩ gũkũ taũni no tuonete mĩtugo ĩyo mũno. Nĩkĩ kĩratũma NTSA mahane ta maretĩkĩria culture ĩno yũke yoe ũhoro wĩgiĩ safety? Gũkũhana ta tũra glorify na kũromanticize ũhoro ũyũ wa andũ gũkorwo magĩka mĩtugo ĩyo thĩinĩ wa barabara atĩ tondũ nĩ wĩthĩ, no safety yao tũgakorwo tũriganĩirwo. Nĩ ta gwĩtĩkĩria mũndũ gwĩtinia na kanyũi tũkĩonaga atĩ tondũ nĩ mwĩrĩ wake. No, we cannot allow that. Koguo niĩ ingĩenda kuga ta bũrũri no nginyagia twĩtĩkĩre atĩ no nginyagia tũgitĩre muoyo wa mũndũ na safety ya mũndũ ũcio, na tũgitĩre pia safety ya mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩ barabara, nĩgetha mũndũ ũrĩa ũtarĩ thĩinĩ wa nginya culture ĩyo yanyu rĩ, ndagakorwo safety yake ĩgĩtuĩka affected tondũ inyuĩ atĩ nĩ mwĩkire maũndũ manyu ma gwĩkenia thĩinĩ wa barabara. Thank you. Koguo nĩ tũgũkĩbatara ũndũ ũcio ũkĩrorwo na njĩra ya bata makĩria na maũndũ macio twakiuga. Koguo NTSA nĩ makomete na makong'orota na makahumbĩrwo mĩrĩngĩti. Nĩ mekũbatara gũkĩra. NTSA na the T-Lab. Na T-Lab. Very unfortunate. Nĩ tũkũria ũhoro wa high school fires and unrest. He list ndĩronete ĩkĩrĩtwo ya cukuru iria cinũkĩte hakuhĩ mathukuru 40, the likes of Mang'u, Limuru Girls nĩ mainũkire Friday, ĩtagwo Chalks, na ũkaigua kũratuĩka mangĩgakinya kũrekererio marakorwo meheretie nginya ibiriti kũrĩa lab na makanyonya maguta. Na he cukuru ĩracinirwo anga Saturday, the fires, the fires, the fires and the strike. Alliance High School nĩ mageretie. Ti kũgeria. Nĩ macinire ofici somewhere, mabuku or something ya, na gũkĩnyitwo ciana cigana ũna, na nĩ twakĩonire nginya mwaki ũrĩa warĩ kũrĩa Utumishi, the tragedy, na kũratuĩka ciana iria ciarĩ ciacinire thukuru iratuĩka nĩcio ciacinire cukuru ũcio nĩ igũtuĩka detained for 21 days to allow completion of investigations. Wakiri, producer aranjũria atĩ nĩ kũ recap a quick one about the I mean, how is it a legal issue, moral and ethical issue, or both? Nĩkĩ mũrona ta kĩragia ciana ici? What's trembling the high schools? Are there deep rooted issues or nĩ copycats ya incidences ici? Nĩ kuga nĩ kũragomirwo gũkũ na ithuĩ nĩ tũraigua ta tũgũcina gũkũ. There have been past incidences and fact-finding mission done and reports published. Is completion being done or each case has its own factor? Is the society partly to blame for what is happening in schools? Do students mirror what happens in the society? Atĩ ona ithuĩ tweka mĩgomo itũ tũgagĩcina matuka na tũgacina masupermarket na maũndũ matiganĩte na tũgakia mĩaki, nĩ ithuĩ tũra nĩ mara he kaũndũ marathoma kumania kũrĩ ona ithuĩ. Tũkwanjia nawe, wakiri. Na tondũ nĩ tũratigirwo nĩ pastor wĩtagwo Pastor Evans Otieno, tũthiaga nake Ruiru gym. Nĩ ngwĩtwo nĩ andũ a gym ndĩmere njuge pole nyingĩ. Nĩ mũndũ ũrĩa ũrarĩ mwega mũno, nĩ mũndũ tũraria nake gym every day, very active. Pole. Na mũndũ ũratungataga Ngai. Na tũracoka tũgatigwo nĩ mũndũ wa bata mũno wĩtagwo Mr. Mudia wa mũka wĩtagwo Bubbles, ũgĩthiĩ harĩa Gatũndũ North, ũtanakinya Gatũkũyũ, hau nĩ handũ twatindĩte Saturday na Rotary Club of Juja. Pole. Na mũthenya ũcio, hwaĩ-inĩ ũcio nĩguo, ũtukũ ũcio nĩguo acokire akĩhurũka. Oh, no. Ĩ, na nĩ wagĩrĩirwo nĩ Esther etagwo Esther, nĩ wa kũrĩa Mũthara. Aiga nĩ arenda kũgeithia mami wao wĩtagwo Aniki Nungi wa kũrĩa Mũkinyi. Thank you. Marauga nĩ mathikĩrĩirie ũria kĩũria kĩa bata mũno, na ũrĩa tondũ tũtikwenda gũtindĩka mũno, kĩũria gĩkĩ nĩ kĩarĩtio hĩndĩ wengĩ, no nyende twĩyũrie what is happening, tondũ it is not normal. Ũraigua kinya thukuru ta icio ũrĩa ta Alliance, ũkaigua Nairobi School, ũkaigua Lenana, ũkaigua Maseno, ũkaigua thukuru itarĩ ciaiguĩka twĩna. No nyende twĩyũrie kĩũria kĩmwe as a society ũrĩa tũhana. Number one, responsibility ya arutwo. What is the responsibility of the students? Nĩ tũkwenda kwĩra arutwo acio mamenye maica nĩ mao. Ta rĩu ciana icio iga cia kũrĩa Utumishi, as we talk now they are in remand, na rĩu rĩrĩa mareciragia nĩ othe marathire tondũ nĩ manyitirwo na CCTV arĩa marutire wĩra ũcio. Koguo no nginya mamenye it is their future, matigacoka nda cia mami wao. Nĩ mekwenda mamenye nĩ maica mao, na amwe no mathũkĩrie maica mao hau. As we talk, rĩu kwĩrĩ ciana 16 tũraria ũhoro wa gũkua. Koguo tuge is very unfortunate. Ciana citũ nĩ ikwenda imenye onacio ciĩna responsibility to themselves na responsibility kinya kwĩ community. No twĩyũrie nao arutani nĩ mara participate, nĩ role ĩrĩkũ ya arutani mekwenda gũcenjia wakĩrumba, tondũ nĩ ngwĩra nĩ ndutaga wĩra mũno na mathukuru na nĩ thiaga thukuru nyingĩ mũno. No ngwĩre culture ya kĩndũ gĩtagwo corruption. Ta rĩu kũrĩ andũ kũrĩ arutani amwe metagwo head teachers, angĩ metagwo principals, na matirĩ hau tondũ nĩ leaders. A principal, a head teacher should be a CEO of the school. Andũ aya rĩmwe mathiaga makerwo ũngĩtwara mbeca cigana ũna ũtware director wa TSC nĩ ũgũtuĩka principal wa thukuru ĩno, ũngĩtuĩka ũngĩruta mbeca ici nĩ ũgũtuĩka head teacher wa thukuru ĩno. Na gũtirĩ andũ me mbeca wa kĩrumba ta ũngĩigua andũ acio maretwo principal. Ũngĩthiĩ thukuru icio ũigue an average school. So no nginya tũrie andũ arĩa marahendi mathukuru maya nĩ andũ qualified, nĩ andũ maingĩrire kũu tondũ nĩ through merit kana nĩ tondũ nĩ marĩ na mbeca cia kũhakana, tondũ nĩ wamenya thukuru ta icio ũraigua boarding, ũngĩrora contract tender iria ikoragwo ciĩ kũu nĩ tender itahana tender. Kwĩ thukuru ingĩ ũgĩtwara mwana kũu no nginya ũrute 300,000 kana 400 kũringana nĩ thukuru ĩrĩkũ ũraria, kana nĩ C1 kana nĩ C2 kana nĩ C3. The other issue nĩ tũkũria the government, what is the role of the government? Wakĩrumba ciana nĩ cirathiĩ thukuru Na arimũ, ũraigua principal na administration matirĩ na mbeca njiganu cia kũrani thukuru icio. Ũraigua nĩ ũratuĩka capitation ndĩkinyaga, yakinya ĩgakinya ĩcereirwo mũno kana ĩgakinya ĩ nuthu. Nĩ tũkũria na nĩ tũkũgweta hau mbere ũhoro wa corruption ya bũrũri ũyũ, ĩ tũngĩtiga kũiya mũno nĩgetha mbeca ici tũkahota gũkinyia mbeca icio thukuru. Tondũ rĩu wanengerwo ciana, ũkorwo wĩna ciana 1000, ta rĩu rĩrĩa kũrokire the new system ĩretwo the CBC, the computer based curriculum, rĩu ũraigua ciana cirathiĩ, ti ciana nyingĩ irenda gũthiĩ C2 and C3, marenda gũthiĩ C1. Koguo kwĩna congestion nene mũno. Mwarimũ nĩ arathiĩ kinya akarigwo, principal akarigwo ũrĩa angĩka na ciana ici. Koguo nĩ tũkwenda kuga thirikari nĩ ĩraruta wĩra enough harĩ andũ twĩtaga BOM, the board of management. Ordinarily, board of management nĩ ĩkoragwo ĩhana tarĩ yo agency ya Ministry of Education thukuru, na ũngĩrora andũ amwe maratuĩka nĩo mekũu BOM, na amwe ti andũ qualified, angĩ mathiaga tondũ kwĩna mbeca ciheanagwo kũu. Koguo nĩ tũkwenda kũria thirikari nĩ ĩreka enough nĩgetha tuone andũ arĩa maratuĩka board of management nĩ andũ qualified, nĩ andũ mangĩhota gũkorwo magĩtongoria thukuru icio, tondũ nĩo maikaraga thĩ, na usually the principal or the head teacher is usually the secretary ya BOM ĩyo. The other issue tũkwenda kũria, the alumni, the old students, nĩ ngoretwo ndĩ ambassador wa kuga let old students mathiĩ thukuru icio nĩgetha harĩa thirikari ĩtarahota gwĩthũa mũgongo, matarakinyia mbeca. Na I can tell you without any fear of contradiction, thukuru iria old students ma participataga they usually perform better, tondũ nĩ ũkoraga kwĩna intervention ĩrekwo nĩ old students. Some of them have a lot of resources. Then issue andũ tarĩ moririe mũthuri ũyũ nao, the CS ũyũ CS wa education, he's a basically a lawyer. Ũngĩngugu history yake, ndarĩkaine history ya education. No ya mũndũ ta ũcio nĩwe watua CS wa Ministry of Education, a very important ministry. No ya mũndũ wĩtagwo Bitok, mũndũ ũtarĩ na history ya passion ya gĩthomo, tondũ no aigua nĩ professor, nĩ wamũtua PS, and PS is basically the CEO wa Ministry ya Education. Kwa tũkwenda kũria thirikari nĩ ĩroya bũrũri ũyũ wĩna andũ very qualified. I remember rĩrĩa Matiang'i arĩ CS wa education, people saw change. Mũthuri ũrĩa wĩrĩga gũkua, ũrĩa wamumire etagwo Magoha, nake aingĩra kũu. So andũ acio maratongoria gĩthomo nĩo, are they the best out of the country of 54 million people? Andũ angĩ ndĩrenda twĩũrie nĩ aciari, kũrĩ aciari wa kĩrumba, tondũ you know your parent, your parents moĩ wĩra wao, maciara nĩ matwara ciana thukuru. I want you to compare how ũrĩa private schools iranagwo na public schools. Ta rĩu niĩ nyonaga, ona nĩ njiguaga ũgĩtwĩra haha wathiĩ mũcemanio mwĩtĩtwo nĩ mwĩtĩtwo thukuru nĩ arimũ, no ũkoraga public schools mũciari nĩ ũiguaga kwĩ mũciari kinya ũtathiaga thukuru icio. Aciari aingĩ nĩ twa abductire, we abduct, nĩ twatiganire na rũrũ itũ ya gũkorwo tũkĩrora ũhoro wa ciana citũ. Nĩ tũkwenda gũkorwo tũkĩbuatĩrĩra twetwo mĩcemanio. Nĩ ndĩronire ta kũrĩa utimĩci mũtumia ũmwe akiuga, "Niĩ mwana wakwa ndangĩka, mwana wakwa hana hana." Rĩmwe mwana ũcio ũngĩrega, kwĩragwo ũngĩrega kũrora mwana waku agathiĩ agathomithio nĩ ulimwengu, nĩguo mũndũ ũrĩa oigaga. Koguo are we doing enough as parents, as a society? Nĩ tũraruta wĩra enough? Nĩ ũrathiĩ ũkona gĩthomo gĩkĩ gĩretirwo CBC, tarĩ mwana arenda rĩngĩ gũthiĩ gwĩka kĩndũ gĩretwo STEM, kana ũkaigua rĩngĩ mũciari aroiga tondũ mwana ndendaga gũtuĩka pilot, ndendaga gũtuĩka engineer, no nginya ũgeke kĩ. Koguo kwĩ ciana ciĩ thukuru itirĩ thukuru tondũ nĩ irenda gũthoma, no tondũ nyina nĩ oigire, ithe nĩ oigire atĩ mwana wakwa no nginya atuĩke kĩndũ kĩna. Koguo mwana ũcio e thukuru aroria ka opportunity karĩa angĩona ga kwagana. Nĩ other issue, ta rĩu ũngĩthiĩ, I lived in Australia. Australia, 99% of the schools ithiaga day school. Ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtwo US, and they have some of the best education system. UK. Over 90%. Wathiĩ UK kũũrarĩ, na nĩ nyendaga rĩmwe ndathiĩ mabũrũri matiganĩte ũkoria ciũria. Bũrũri ũyũ tũrerirwo nĩ tũratwarwo wĩtagwo Singapore, actually 99.9 are the day schools. Gũkũ gwitũ, na tondũ twĩna mheshimiwa, nĩ ngwenda twĩyũrie ĩ tũngĩ increase level nene ya tũthondeke day schools citũ nĩgetha ciana itige gũthiĩ boarding, tondũ wakĩrumba ta rĩu kana kau gaku wendete ũngĩigua kena mĩaka 14 rĩu gathiĩ gũikara na kũrĩa aciari maratwara ciana ciao ciĩ grade 4 magatwarwo boarding, mwana ũcio nĩaga kĩndũ gĩtagwo parental love, emotional growth. Ciana ici nĩkĩ no tũgerie gwĩciria as a country ũrĩa tũngĩcenjia, tũtige gũtwara, tũgerie ku encourage ũhoro wa day school like those other developed countries? For me, ũngĩnjũria, from where I'm seated, is a high time tũkwenda gũcoka, na nĩ ndĩraiguire Matiang'i oiga ũndũ wa bata mũno, tũcoke ũrĩa Isaia aratwĩra, tũcoke magomano ma barabara. President ikare thĩ na tũriganĩrwo nĩ siasa ithuothe, a wa Munyoro, a Matiang'i, a Kalonzo Musyoka, a Ruto, andũ maikare thĩ moige, what is it, what kind of education do we need for our children? Nĩ njugaga nĩ ngwenda gũcokera, education is the best inheritance tũngĩhota kũhe ciana citũ, na ndĩmĩtaga holistic education in 21st century. Thukuru ici, thukuru thikũ ici wa kĩrumba gwatuĩkire unless ũtware mwana waku academy, private school, mwana ũcio ndangĩmake. Ithuĩ no wĩrwo nĩ mheshimiwa hana twathiaga Public schools, ũgathiĩ national school of your choice, ũgathiĩ university ũgeka course of your choice. What happened? Nĩkĩ gĩacenjirie? Koguo njuge nĩ tũrenda kuga as a society, he kaũndũ wa gweta nĩ ũkũririkana Lari Massacre, I think before emergency 1952, nĩ gwacinirwo kwĩ mĩciĩ yacinirwo. Ũngĩũka tũthiĩte ũhoro wa kinya 2007, nĩ wonire kinya kũndũ kanitha ciracinwo. Kwĩna ũngĩrora gũkũ gwitũ, twĩkĩre solution citũ nĩ cia tweka ũrĩa nĩ gũcina tũcinaga. He kaũndũ ciana citũ irona nĩguo twĩkaga. Okorwo tau nĩ twagĩa na demonstration icio, ũkaigua can we have peaceful demonstrations, atĩ andũ thirikari nĩ cirathiĩ nĩ ciramenya kwĩ article 37 of the constitution yugaga ĩtĩkĩrĩtie andũ meke demonstration. No rĩu ũrakora gũkũ gwatuĩkire kaũndũ gothe atĩ tũtingĩhota kwaranĩria like adults. Koguo when our children, na njugaga maũndũ maingĩ ma ciana ti marĩa tũramera. Tau no ũtinde ũkĩra kahĩĩ karĩa gaku ũkera, but you are seeing how the mother is behaving. Ũngĩkorwo no nĩguo mwahĩtania na your neighbor, ũthiaga ũkenyita ũkambĩrĩria kũmũruma, onakuo nĩguo karĩka nĩguo ciana ciakwa cirĩka. Koguo no tuge ciana ici citũ, nĩ tũkuga ndirenda kũ blame one certain class of people, kuma ithuĩ tũrĩ aciari, makanitha-inĩ maitũ. Nĩ ngwenda twĩyũrie no arutani arĩa me thukuru, okorwo nĩ arutwo amwe, nĩ arutani amwe ũmoigaga nĩ tũrarĩhwo kana thukuru nĩ andũ nĩ marĩgoma, reke tũheo mbeca, no tũkaheo mbeca nĩ TSC. Nĩ ndĩraigua kũrĩ kũndũ kũrĩ imwe cia principals marenda ciana cinũke tondũ nĩ kwagire mbeca, makona rĩu anes kũgĩa thogothogo, ciana cinũke, mbeca iria twĩ nacio iria twaheirwo nĩ thirikari tũtingĩhota kũrĩkia term. Nĩ njũĩ nĩ ũĩ second term is one of the actually is the longest. Gwĩ ciana imwe ciragĩtuĩka nĩ ciretigĩra igeranio, na ndigwĩciria nĩ igeranio ecoa tondũ tũtũraga twĩkaga igeranio. Koguo nĩ ngwenda kuga tũtingĩikara thĩ tuge nĩ no twĩre solution ĩmwe. We need to come together, ona inyuĩ mũgũkũ media na inyuĩ mũkaria, twambe twĩyũrie what is happening with our education. Thank you. Let's play a role, all of us as a society. Thank you, wakiri. Tũthiĩ na ihenya tondũ twĩna ciũria ingĩ igĩrĩ nĩgetha tũhinge, please. Thank you. Ngwenda kuga the ũroria kĩũria gĩaku kĩa mbere, ũroria kana ũhoro ũyũ wa unrest ĩno ĩ macukuru-inĩ nĩ legal, nĩ issue legal. Njuge wa mbere, yes, no nginya tũrore ũhoro ũyũ ũrĩ legal pia, tondũ tugaga gũte kwa muoyo kana loss of life is both legal and constitutional. Hĩndĩ ciothe muoyo wa mũndũ ũrehera kana ũkeherio, ũcio nĩ ũndũ wa kĩwatho na nĩ ũndũ no nginya ũrorwo kĩwatho na gĩgatiba. Thĩinĩ wa gatiba itũ ya Kenya, article 26 nĩ ĩhete state mandatory obligation ya kũgitĩra muoyo wa mũndũ, na koguo no ngĩende kuga ũhoro ũcio no nginyagia tũũrore ũrĩ legally. No pia nĩ ũhoro moro, tondũ ũndũ ũyũ naguo wa muoyo wa mũndũ kũra thĩinĩ kũhĩtũkĩra ciana citũ ti ũndũ wa mwana arĩ woika, nĩ ũndũ ũrarehe maũndũ ma gĩ society hamwe. Koguo ti ũndũ tũngĩrora tu o criminally, atĩ kana mũndũ ũcio nĩ aruta wĩra kana nĩ eka ũndũ mũru gĩ criminal, ũndũ angĩthitangwo naguo, no nĩ ũhoro tũrarora nginyagia ta society, nĩkĩ twĩkĩte na nĩkĩ twagĩte gwĩka. Ũkoria nĩkĩ kĩratũma tũkorwo kana nĩkĩ kĩrathũkia macukuru maitũ na maũndũ marĩa magomeire ciana citũ. Njuge ngĩmarora na rĩu haha nĩho ngwĩraga rĩmwe mũndũ ũroraga maũndũ kĩwatho pia nĩ mũmũbocaga rĩmwe nginya kũrora maũndũ from a psychological perspective. Koguo to kĩwatho, nĩ ũhoro ũrĩa ũragia ciana citũ thĩinĩ wa macukuru, nĩ ũhoro wĩgiĩ mental health challenges, mena thĩna wa meciria, nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo increased academic pressure. Na haha nĩho ngwĩciria mũndũ ũgwĩtwo Bitok, PS wa education, nĩ araingĩrĩra, na thĩna wake no atĩ ararĩria maũndũ maya thĩinĩ wa public rallies, na akaria anyitĩte mũkwanjũ wa siasa, na akaria ehumbĩte gĩsiasa, na akaria gĩsiasa thĩinĩ wa maũndũ ma very serious marĩa gũkorwo akĩaria arĩ wabici, na akandĩka memos, na akandĩka circulars, na akandĩka policy. Handũ ha gwĩka ũguo, aragĩthiĩ kwaria maũndũ macio gĩsiasa, we agakĩoneka akĩhana ta arenda kuga thĩna ũrĩa ũraingĩra macukuru-inĩ maitũ nĩ ũhoro wa igeranio, na agakĩoneka akĩheana directive kũrĩ ma principals na board cia macukuru atĩ meherie igeranio nĩgetha ciana itige kũgoma, kana mangĩigua ciana nĩ irenda kũgoma, matige kũmahe igeranio cia kũhinga term kana cia midterm kana cia mock. So ngona hau niho mũndũ ũgwĩtwo Bitoko arakĩingĩra, na ngakĩona nĩ arate raini, tondũ maũndũ maya nĩ complex, to kaũndũ ka academic pressure na exam pressure. He kĩndũ gĩtagwo weak student administration engagement mechanisms, tondũ administration na ciana nĩ maraga kũ engage wega, ona gũtuĩka kũrĩ implementation yagĩkĩtwo ya gũthondeka prefect system, bado nĩ kũroneka grievances cia ciana itirakinya wega kũrĩ administration, tondũ hihi nginyagia ma prefect macio maita maingĩ Maracagũrwo nĩ administration na magakorwo matekwenda gũkorwo marĩ democratic na gũkinyia ũhoro kũrĩ administration ya maũndũ marĩa maragia andũ kana maragia ciana thĩinĩ wa cukuru. Nĩ tũrĩ na ũhoro wa social media influences. Ciana nĩ ciagĩire thimũ mũno na nĩ ciarorire social media mũno nginya irĩ kũrĩa cukuru. Nyingĩ ciacio thikũ ici nĩ ikoragwo na thimũ. Ithuĩ rĩrĩa twathomaga nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo nginyagia na tũthimũ na tũrĩndio. Twakorwo na karĩndio kanini getagwo pareto. Twakorwo twĩ tũnini ũguo, mũndũ athiaga ekĩrĩte nginyagia haburana-inĩ haha ũguo, kanua kangĩ ũgekĩra ũguo na ũgekĩra tũ earphones ũnyitĩte ũguo. Mũndũ agagĩthikagĩrĩria Baby Top. Ũrĩ Wa o hĩndĩ cukuru. ĩyo. Ĩĩ ni wa hĩndĩ ĩyo. Ũrĩ o cukuru. Gĩkiuga gĩthikagĩrĩria cukuru andũ matigũkĩrigwo kaĩ ndĩ yagu. Na nĩ andũ aya nĩ methaga handũ ndĩragũthĩrwo to wega ningĩ. Kana wĩ ancestor. I'm an ancestor bwana. Rĩu koguo nĩ gwagĩkoragwo na tũrendio tũu twetagwo pareto tũnini twahithagwo kũndũ kũingĩ ũguo. Rĩu thikũ ici andũ mena thimũ, ciana ciĩna Instagram account, ciĩna TikTok, ciĩna kĩ, na nĩ irona maũndũ maingĩ mũno. Rĩu rĩrĩa ũreciria atĩ we nĩwe wĩna influence harĩ mwana yaku, atĩ mwana waku nĩ kũmũthomithia ũramũthomithia, ũgakoragwo nĩ arathomithio nĩ thĩ mbere ya ũmũthomithĩtie. Rĩu gũkĩrĩ pia na ũhoro wa breakdown ya mentorship structures iria twakoragwo nacio tene. Tondũ mwana ndakoragwo arĩ wa mũndũ ũmwe, akoragwo arĩ wa ithuĩ tũrĩ ithuothe, na twekaga mentorship tũrĩ ithuothe hamwe. Ĩyo nĩ ĩkĩ down. Na pia gũkĩrĩ na disconnect gatagatĩ ka arutwo na institutions ciao iria marathomera. Harĩ ũndũ ũngĩ itangĩenda gũtigĩrĩra, nĩ kũrĩ na pressure ya resources thĩinĩ wa macukuru, tondũ thirikari nayo no ĩrakorwo ĩtegũtũma resources iria ciagĩrĩire thĩinĩ wa cukuru, nĩyo ũiguaga tũgĩta capitation. Koguo ciana igakorwo itekũrĩa irio njega, igakorwo itegũikara wega, gũgakorwo gũtarĩ na thabuni wa gũthambia nginyagia cioro, maĩ ti ma kũigana. Koguo ũkaigua ciana ingĩ wacithikĩrĩria ikĩaria, nĩ ũraigua ikĩaria maũndũ mena point. Atĩ marathiĩ cioro magakora kĩoro kĩu kĩa-flushĩtwo ta thikũ 3 thiru. Kĩihũrire nginya gĩgĩkinya gũkũ igũrũ. Kĩoro kĩu kĩrĩ thĩinĩ wa dormitory na nokĩo marerwo mathiĩ mahũthĩre, na gũtirĩ na maĩ na gũtikoretwo na maĩ, system ikabloka na maũndũ ta macio magakorwo mena thĩna. Ciana icio igakorwo itararĩa kĩndũ kĩega, igakorwo ciĩna mathĩna maingĩ hĩndĩ ĩyo, tondũ cukuru ndũgĩtũmĩtwo capitation na thirikari nĩ ĩrekeregerete kũnengerana mbeca kũu, ĩgĩcitwarĩte kũrĩa karaũ cia gũgĩka campaign kũu. Rĩu thĩna ũgakĩingĩrĩra hau ũguo. Nĩ ũroria kana na nĩ ngwĩciria nĩ point igĩrĩ cia mũico, ũgakĩũria kana recommendation iria ciĩkagwo nĩ implementagwo. Nyingĩ ciacio iti implementetwo. Kũrĩa twarĩ na Bombolulu, twarĩ na Changuli, twarĩ na Moi Girls School fire, ciothe nyingĩ ciacio iti implementetwo na iti enforceagwo. Hau nĩho tũrabatara kũrehe ũhoro wa enforcement na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kĩũria kĩa mũico ũkoria kana does the society share responsibility? Responsibility ya society ĩrĩ ho. Ĩni, of course. Ithuothe tũrĩ society rĩ, nĩ ithuĩ tũrakobio nĩ arutwo. Akorwo nĩ tũraga gũkorwo twĩna political tolerance, arutwo no ithuĩ marakobia. Akorwo nĩ tũraga gũkorwo tũrĩ akirĩrĩria na nĩ tũrarumana, nĩ tũrakorwo twĩna violence na ũgakorwo na corruption na impunity, maũndũ macio mothe marathondeka environment iria ciana irakobia. Nacio ciagĩkobia igathiĩ ika perfect. Koguo maũndũ marĩa mareka nĩ reflection ya ithuĩ tũrĩ society. Very good, thank you. Ũrona ngĩsmile tondũ Gathemba araikara akĩrũgamaga akarigwo kaĩ mũtaramwĩre smart. Ndaikaire ũru mũno. Nĩeterere nĩ ekwĩrwo nĩ Stacy na Wangũi na Wangũi. Na nĩ ngũmwĩrĩte nginya aragĩthũa akageria gwĩkĩra macicio akaruta akarora thaa. Gathemba njĩraga thĩna ũrĩa arĩte. Dr. Macu arenda kũũria atĩrĩrĩ, like we care. No, ndikwenda kuga ũguo. Nĩwe kagucia. It's good to Nĩwe wega compliment. ku appreciate boy child. Boy child, we Boy need to child nĩ to appreciate each other. appreciate. Ndĩkĩ appreciate nĩ girl child ũmũthĩ. Kandeo nĩwona nĩ nũngarũ. Kandeo ndikaire ũru. Acio tiga no tũgana mũbu tũrenda gũtarũkana, nĩ ndaigua nĩguo nĩwe erekerwo thikũ ici. Nĩwe erekerwo nĩ anake. Erekerwo nĩ anake arĩa marenda kwendia guoya, marakenda gũkendia guoya gũkũ studio. Gathemba njĩraga thĩna ũrĩa arĩte ndangĩenda ithako. Nĩ karatarũra mũbuto. Nĩkĩorekera kĩratũ wega ũguo kĩa majuu. He is looking absolutely very smart. Kĩratũ kĩo nĩ smart, kĩhana ta kĩa London. No kũhe kanyamũ ũrareheirwo tondũ kuma gĩkĩ kũrĩa. Kĩratũ na gĩtironeka ta kĩrangĩte rũkũngũ. Aracoka macindania na t-shirt, koguo nĩoneke mbere. Gathemba, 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 Gathemba. Ũkwendaga tũkwĩrwo ũrĩ smart nĩ gwĩkĩra mũbuto mũtarũku? Ĩ nĩ kĩratũ. O kĩratũ. Kĩ mwana wa mũikamba akene. Kĩratũ nĩ kĩega kĩo. Na mĩa nĩ aramũgeithia kũrĩa UK na aroiga anga ndũnamwetha. Nĩoigĩte. Nĩ twarĩ nake ndaci. Ũmũthĩ ndaci mũtiahotire gwĩka ũrĩa. Tũtiahotire kwaria Nĩaroiga mũno. atĩ nĩaroiga nĩ araria ũhoro wa gĩthomo koiga nĩ tũraiga maũndũ mega. Thank you. Na kũigwo na kũrĩa nĩ makoragwo makĩrora gĩthomo na njĩra nene mũno, akoragwo e very passionate. Asante. Na wakiri wa Kahu nĩ aroiga ndĩmũgeithie mũno. Thank you, Nĩ wa Kahu. nĩ mũrata Mũthuri witũ mwega tũkorwo nake mũno. harĩa Ruiru, mũthuri ũtarĩ maũndũ maingĩ. Thank you. He was my college mate, my senior. Yes. Anga ndonetha andũ we ona Rachel Njeri nĩ arauga mũtinona na Tũronanire stage. Ĩni nĩ arauga Atĩ nĩ ũrainire mũno. Anga nĩ ũrarũgire appointment ya andũ aingĩ Na we kũnyua mũno gacũrũ. we. What happened rĩ, wakiri rĩ, Yeah. ndĩrarĩ stage for more than 4 hours. 4 hours. Yes, without shoes. Ona ũrĩ hinya ta rũnja. And I give all my gifts. Nĩ ni ndeheanĩire personally mathaa 4. Fantastic. Rĩu rĩ, Na ũcoke ũnyue gacũrũ. Na nĩ ndanyua, nĩ nyuaga gacũrũ karĩa getagwo manyala manyala. Okay. Manyala, getagwo manyala. No ũkĩremwo ũkĩona andũ mũno. Kaburatha ga kĩrĩa ga taska. Okay. Koguo Nĩguo ahunjia ndĩrona makiuga no tuge Paũlũ Paũlũ nĩ areraga Timotheo No rĩu- kanyua kanini nĩ ũndũ wa no gũthondeka nĩũmenya nda. mabanza aitũ mendaga gerera gwakwa ngũrugĩre gakũkũ gerera, na ndĩrarĩ na rũrĩrĩ rũgima, ndĩrarĩ na Roger, ndĩrarĩ na mwana. Rĩu nĩ ngoka nĩgetha mamis next year. Na wageithio nĩ Veronica Mwangi kuma Gĩkondi. Thank you, Veronica. Adolescent sexual relationship, na ndĩreciria kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũkũhinga nakĩo. Gĩkĩ kĩngĩ ndirona gĩgĩteithia producer Abu, tondũ aranjĩra president nĩ aitĩirwo kũrĩa Garissa nĩ he kũndũ Nĩ mũringaringe, nĩ mũringaringe we. Nĩ ahutĩtio ngingo. Ndiũĩ kana nĩ security breach, na nĩndakĩonire kwario. Magĩtuĩke magĩtuĩte bũrũri wa magoons, rĩu nao marandirwo nao kĩnguni. Maikia maikia tie kanitha. Ningĩ gwitũ gũtihana kũraga ciana ũguo cirahũrwo abducted kinya kũrarwo magũrũ, koguo ngwĩciria gwitũ ũru nĩ gũgĩitwo mũno hanini. Ndonire no mũndũ ũcio, no mũndũ ũcio we ndagakĩũragwo, no nginyagia agitĩrwo biũ. Ĩĩ, reke agitĩrwo nĩ ũndũ wa security. Tondũ nĩ Onake president. nĩ atũgitĩre. Arĩ president nĩ agitĩrwo biũ, no Nake nake agĩtũgitĩre. nake akarutwo- Ndonire mbica icio ũguo athiĩte kũngania mũndũ ũcio na kũu na akomeirwo nĩ thigari ciake na kũu magianĩte na kũu na mathigari make. Of course yarĩ unpresidential. Ndamũrora ũguo, ndacoka ndarora ũrĩa ndonire Gachagua acomokeire mũrango wa thutha kũrĩa Othaya wĩtima. Ndarora mbica icio cierĩ ngĩona ihanaine. Ngĩona kageri karĩa ũgeragĩra mũndũ ũngĩ nako no ũgererwo. Onawe no kogeragĩrwo. Nĩkĩo itakwendaga kĩũria kĩu, reke twambe tũingĩre O, na gĩkĩ. mĩa nĩ wamũheire kabagara. Nĩ ndamũheire kabagara. Macani akĩnjia tiga no gwake ũtakinyire. Ĩĩ. Na nĩ njũĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ũgĩkinya wagĩa na mathaa, nĩ arauga nĩ appreciate mũno. Nĩ ndamũheire Atĩ mũtu kabagara. Mũtu ũcio wĩna cama mũno Na ũrarĩo. LNT. Ĩĩ, na arigua nĩ mũtu nĩ mũtu mwega Thank na you. tũmacani. Asante. Well done. Thank you. Kũrĩa itahotire rĩu gũthiĩ ngĩtonyaga nĩ mĩciĩ, na ona gũkũ ndithiaga, ona gwaku ndirĩ ndoka, koguo nĩ maiganĩre harĩa stage-inĩ. Harĩa stage-inĩ. All right. Adolescent sexual relationship. End of last month, High Court nĩ ĩraugire ũhoro wa criminalizing adolescents for what? Tathoma kiugo gĩkĩ, nĩwe wakiri. For Consensual. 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 Non Coercive. coercive yeah. and non Exploitive. Exploitative. pass peer sexual relationship. Nĩkĩ kĩngĩtũma producer theki kĩũria kĩritũ ũguo? In Nĩ kĩega. layman's language, kũu nĩ kuga atĩa, wakiri? Usually Njoki Ndung'u, the judge of the Supreme Court, na nĩ wamenya rĩu nĩ arerwo ũrĩa gũrĩ kũrĩa ICC. And do you Ndiramenya ũrĩa agree or abangĩrwo. support the ruling? I support the ruling. Okay. It makes a lot of sense. Ũrĩa ũrakoragwo tene mũgĩkorwo mũkinyĩtie mĩaka 18 mũtuĩke nĩ mwagĩa na sexual relationship, kamwana nĩko karanyitagwo onongorwo rĩngĩ nĩ kairĩtu ka mĩaka 16 na kamwana ka mĩaka 17. Koguo igoti rĩroigaga nĩ rĩrarehe kĩndũ gĩtagwo kinya discriminatory. Rĩu igoti rĩroigaga angĩkorwo nĩ mwĩ ciana, na nĩkĩo kũratuĩkĩte mũndũ gwĩtwo criminal jurisprudence, macira mwambaga maripotwo, gũkoragwo mũndũ wĩtagwo investigating officer, akoragwo e mũthigari. Kuma hau cira ũgacoka ũkanengerwo mũndũ wĩtagwo DPP, the office of the deputy public prosecutor. Cira ũcio ũgacoka ũgathiĩ igoti-inĩ. Kũu igoti rĩroigaga angĩkorwo angĩkorwo nĩ nĩ it's a consensual, mwanake ona mũirĩtu nĩ waigua, na nĩũĩ ciana thikũ ici irio iria mararĩa cia nĩ ũraigua nĩ mararĩa irio ciratũma makũre na ihenya mũno. Koguo ũgakora mwanake nĩ wa 17 years, kairĩtu nĩ ka 15 years, no mathiĩ mangorwo nĩ magĩa na sex, mwanake nĩ ũratwaragwo igoti-inĩ. Koguo igoti rĩroigaga angĩkorwo no, igoti rĩtiroiga angĩkorwo nĩ adult, atĩ wĩ mũndũ wa mĩaka 40 nĩ ũthire wagĩa na sexual relationship na kairĩtu ka mĩaka 15, ũratuĩka nĩ ciana. Adolescent nĩ ciana ikuhanĩrĩirie mĩaka mũno. Nĩkuo kũratuĩkaga igoti rĩrageria kuga, igoti, the investigative authority makageria kũrora, tondũ rĩu nĩwona mathĩna maya nĩ marokaga tarĩ boy child, ĩgatuĩka boy child nĩwe ona ũraigua nyina wa kairĩtu gaiga athiĩ igoti-inĩ ũkaigua kamwana nĩ kanyitwo. So the court was just saying that investigating authority wathiĩ ongorwo nĩ office of the DPP, ongorwo case ĩkarorwo case by case. No ingĩtuĩka rĩngĩ nĩ kamwana ga 17 years kanyita kana ka mĩaka 5, that's a different. No kũratuĩka nĩ adolescents, nĩ andũ makuhanĩrĩirie na nĩ kĩndũ you are not forced, you are not be coerced nĩ ũrĩa mũthire mwacemania mweka ũrĩa mweka mwacoka mwatuĩka nĩ mwagĩa na sexual relationship. So that was the summary of the thing, that igoti rĩkaroraga case by case, borithi makarora case by case, nĩgetha gũtige kũgĩa na discrimination. Thank you. Wakiri Kagucia, please. Aya, Reverend Garrison wa Thank you. kũrĩa Redeemed Gospel Church mũkũrũ-inĩ nĩ agũthikĩrĩirie na nĩ Thank you. aratũgeithia. Thank you. Rĩu rĩ, harĩ ũndũ ngwenda pia ũkĩgweta wagwetwo haha nĩ mũndũ ũretwo Francis Mwangi, mũhũri wa biacara mũnene mũno kũrĩa Nyamakĩma. No ndakuonia message ĩyo. Francis Mwangi wa Gĩkonyo aranjĩra atĩrĩrĩ, 10,000 direct factory wholesale shops at our doorstep. You just landed on Ngong Road. The whole supply chain is about to be turned upside down. They should be setting up factories, not competing with wholesalers. Wholesalers. Koguo nĩ kuga arauga atĩ mĩcaina nĩ ĩrehete nĩ ũkĩte kwendia wholesale gũkũ na nginyagia retail, by the way. Maingĩrire nginya nyama ngima. Yeah. Makompitaga Na na rĩu Mount Kenya. Marauga rĩu Very unfortunate. Marauga rĩu Marendia nginya mĩtura. matirahuhia. Marendia nginya mĩtura. Marauga nginya matirahuhia na Maingĩrire nginya ndarugu. Very serious. It's very Francis serious. Mwangi, ũhoro ũcio ndĩreciria ũhoro ũyũ rĩ Twanegenete ũrarĩtwo nginya nĩ nyamũ Francis ĩkoragwo Mwangi na wa Gĩkonyo ĩtagwo rĩ. China Square na kũ no rĩu Ni- I no don't know. ndĩreciria ũhoro ũyũ rĩ woyo ũrĩ topic ng'ima. Yeah, tũkũ- we are- Yeah, nĩ the tũrĩ- interest producer Yeah. awoe nĩgetha twarĩrĩrie na njĩra ya Reke ndaihu. ndũmĩre producer tondũ ya Ndĩreciria nĩ ũhoro wĩna ũritũ agĩtheka makĩria igua ũcio. ũrĩa mwaringaringa kĩũria Ĩĩ. kĩa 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 presidential security bridge. Ĩĩ. Reke tũcoke gĩkĩ No, gĩkĩ gĩa kairĩtu. ciana rĩ. Gĩkĩ nĩ very important. Gĩkĩ gĩa ciana na ndĩreciria anga nĩ twakĩhutirie hanini last week. Okay. No nĩ niĩ ndakĩhutirie, ndũĩ nĩ ndarĩ kuo last week. Oh, nĩwe wathamakaga. Last week Alright. nĩ ndathamakĩra, mwanjĩkire wega mũno tondũ last week no ndakĩaririe cia mũkũrũ-inĩ. Rĩu ndaugire atĩrĩrĩ na no ngũcokera, gũtingĩhotekeka atĩ mwana wa kahĩĩ na wa kairĩtu magĩa ũrata magakomania matakinyĩtie mĩaka 18 na nĩ kwendana mendanire, nĩ kũiguithania maiguithanĩrie Ti kwendana, nĩ kũhenania, nĩ kũhana. nĩ kũhenania So matikinyĩte mahenanirie. kwendana. Oya, sawa. Yeah. Kĩwatho matikinyĩte kwendana. Yeah. Nĩ kũhenania mahenanirie, maunanĩra ritho, makerũra na hau ũguo, manyitwo rĩ, gũgatuĩka kahũni kohwo kohwo kairĩtu karekererio. Nĩũĩ, hau nĩ ngũrani na hau nĩ ngũrani na rĩrĩ. Gathemba koho angĩruma rekio. Nĩguo ũkoretwo ũgĩthiĩ, by the way. It's very It is sad, eh? unfair. It's I think it's unfair unfair. to the boy child. Gathemba nĩ koho. It's very different. It's very different kuma rĩrĩa arĩ mũndũ mũnene na mwana. You know, that is a different story. No arĩkorwo nĩ mwana nĩ kairĩtu ka mĩaka 15 na kahũni ka mĩaka 15 kana Yeah. ka mĩaka 16. Othe nĩ under no age. ririkanage tũirĩtu rĩ, tũmacuaga nginya gũkĩra tũhĩĩ. Tũmwana. Ona kwahoteka kairĩtu gaka nĩko kananirie kahĩĩ. Karĩko karamuonia tabia mbaya. Nĩko karamuonia tabia mbaya. Rĩu rĩ, ũngĩcoka uge atĩ nĩ kahĩĩ Kairĩtu wathiĩ kaganu nĩ woha ga rĩ. Stacy. Ĩĩ. Gacoke gũtuĩka atĩ- Wega, Stacy ko ti kaganu. Ĩ, no gũkĩheana example. No ningĩ ndigũgatetera tondũ niĩ waganu wakwa ndiũĩ kana kwagĩra gwakwa ndiũĩ. But ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩ is unfair. Yeah. Mwana wa kahĩĩ agakĩgũthwo kĩongo o ta nyoka, o rĩrĩa o marĩ erĩ nĩ megwĩkĩte atĩa, nĩ mekwaranĩirie, maunanĩra ritho, mathiĩ makenania na nĩ andũ a rika rĩmwe. Niĩ ndĩreciria nĩ tũkũbatara gũkorwo twĩ fair. Reke akorwo nĩ mekũherithio, maherithio marĩ oro erĩ. Yes. Yes. Thank you so much. Tũgũkinyia hau na tũtikwenda kũrũgia mathaa. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũgĩũka. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo T Master, tũcũthi tũikie Gachagua ritho kũrĩa igoti-inĩ. No tũkĩmũikia rĩ, Tũmũikie ritho harĩa igoti-inĩ, tũcoke rĩu tũthiĩ tũikie Rũnja ritho. Tũkĩmũikia rĩ, na ndiĩ kwĩrĩa ndĩ na advert gũkũ, ndũkĩreke ndirikanie andũ a mũkũrũ-inĩ. O nĩwe ũrevoicĩra. Nĩwe gatonye. Nĩ gatonye mũthenya wa Friday, mũthenya wa Friday kĩroko thaa 2 nĩ tũgakorwo na education day kũrĩa mũkũrũ-inĩ. Right. Na Nĩ aciari ũkeyumĩria. mũkeyumĩria, arĩa othe mũkwĩrwo nĩ mũraheo iheo, Yes. na pia aciari arĩa mwĩna ciana thĩinĩ wa day secondary schools. Right. Mũthenya ũcio nĩrĩo tũgakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ manyu ma basarĩ na kũheana basarĩ, koguo ndũkanatĩre. Thank you. Na ũngĩgatĩra mũciari, Yes. ndũkananjũrie kĩo Kĩũria. ũgoka mũthenya ũcio, mũthenya wa Friday. Right. Na nĩ tũgakorwo na mũgeni wa gĩtĩo mashuhuri. Yeah. Ti mũthenya nginya wa siasa ũyũ, nĩ mũthenya wa gĩtho Mũgeni wa gĩtĩo nĩwe? Mũgeni wa gĩtĩo nĩ CEO wa Family Bank. Okay. Na That's etagwo nice. Nancy. Yeah, that's nice. Nancy Njau nĩ corporate leader, nĩwe ũgakorwo arĩ we. Ĩrĩa ĩngĩ twĩrĩga gũkorwo nayo, twarĩ na mũgeni wa gĩtĩo arĩ Martha Koome, Chief Justice of the Republic Thank you. of Kenya. Thank you. Madam, he mũirĩtu wĩtagwo Charity Wamũyũ wa kũrĩa Mũkũrwe-inĩ, akoragwo kũrĩa Baltimore, na nĩ okĩte Kenya gũgeithia aciari. Aranjĩra nĩ ithuĩ athikĩrĩirie Thank you so arĩ o much. kũrĩa Mũkũrwe-inĩ Ngoru, na akanjĩra twĩre family ya Mbuthia pole nĩ Oh, gũtigwo nĩ baba wao. Poleni. Na pia no ndĩrakĩenda kuga pole kũrĩ family ya Wakĩguta harĩa Mwerũ nĩ gũtigwo nĩ cũcũ witũ. Thank you. Asante sana. Rĩu tũthiĩ tũikie wa mũnyoro witũ ritho kũrĩa igoti-inĩ ndagakĩhigue heho ika. Nĩguo. Ĩni. Tũthiĩ igoti-inĩ. Ũtakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Asante. Coke rĩu tũthiĩ tũharũrũkĩte ũguo ũkĩribe na ya Roger. Ĩni mothe nĩ maitũ. Ai, Nĩ ĩni. thaa 8 Nĩcio na nĩ njega. 3. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIBS Technical College kũrĩ mbeũ njĩthĩ, nĩ wega ũmenye atĩ it's a reaction to adversity, not adversity itself, that determines how your life story will develop. Winston Churchill oigire atĩrĩ, "Success is not final, failure is not fatal, it is the courage to continue that counts." At NIBS Technical College ũrĩ na chance to continue and make your life better kothi-inĩ ta international tours and travel, business management and administration, office administration, accounting technician diploma, journalism and mass media na kothi ingĩ nyingĩ. June intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ, no tũhũrĩre thimũ 0 111 030 100 kana ũtwandĩkĩre message ya WhatsApp 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills, and competence. Kayo Kamoige, Kameme FM. 5 4 3 2 1. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Njũrie thirikari ĩno ya mũndũ egwĩtwo President William Ruto ĩtige gwĩciria mbeca mũno mũno gũkĩra mũndũ egwĩtwo Wanjikũ. Atongoria twĩ namo ĩ no nda ciao. Rĩu twĩna Ruto ndarahuhia nake no kũmũinũkia. Kenyans are learned na wanajua kile wanasema na hawataki hiyo facility hapa Kenya kwetu. Mchukue pesa ya Amerika mupelekane nao na huko. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Itua rĩa gũtetia kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua kuma gĩturwa-inĩ kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩrĩo rĩrarekererio na mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Ol Kalou no ũrathiĩ na mbere gũthingatwo ndũgathikĩrĩrie mũng'ethanĩro. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo ũrĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Maya nĩ mohoro ma thaa 8. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirangũ. Ndundu ya acirithania atatũ arĩa marathikagĩrĩria cira wa gũtetia kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua nĩ hĩndĩ mararekereria itua rĩao. Cira-inĩ ũyũ, mũtongoria ũyũ wa kĩama kĩa DCP aratetia mũtaratara ũrĩa wahũthĩkire kũmũhagũra kuma wabici-inĩ na akenda arĩhwo ngarama ya kũrutũrũrwo kuma wabici-inĩ hatarĩ kũrũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. Acirithania Frida Mugambi, Anthony Mrima na Eric Ogola nĩo mararekereria itua rĩao thutha wa gũtiriha cikaro cia gũthikĩrĩria cira ũyũ. Tũgũthikĩrĩria ĩmwe kwa ĩmwe ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere igoti-inĩ rĩu. Further and other relief as it may deem fit in the circumstances. In respect of the ninth respondent submissions, led by Counsel Shadrach Wamoy, the ninth respondent identified three principal issues for court's determination. A, whether the nomination of a deputy president can be legally finalized or approved in the absence of a fully constituted commissioners of the IEBC under Articles 82 and 88 of the Constitution. B, whether the Senate's refusal to grant His Excellency Gachagua an adjournment due to documented illness during the impeachment proceedings constituted a breach of the rights to a fair hearing and natural justice under Articles 25C, 47, and 50 of the Constitution, and C, whether the nomination of Honorable Kindiki while serving as a cabinet secretary is constitutionally infirm for violating eligibility criteria under Article 148 as read with Article 137. Learned Counsel submitted that His Excellence Gachagua fell suddenly ill on the afternoon of the 17th of October 2024, when he was scheduled to defend himself before the Senate, and that the Senate rushed the proceedings and, and unreasonably declined to adjourn to allow him to recuperate. Ũcio nĩ mũcirithania wa igoti nene Anthony Mrima ũrĩa ũrathoma itua rĩrĩa maturanĩire marĩ ta ndundu ya acirithania atatũ. No tũrathiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na itua rĩu na no tũgũikara tũgĩkũmenyithagia ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere. Tũgĩtigana na icio, thirikari ĩthiĩte na mbere na kwĩrĩra mũingĩ wa Karau ciĩranĩro cia kũmakinyĩria tabarĩra cia ũkũria o rĩrĩa atongoria matiganĩte mathiĩte na mbere na kũhũrĩra ndebe kĩama kĩa UDA marĩ mwena wa Ngũrika. Atongoria acio maugĩte marĩ na kĩondo kĩ mbemba-inĩ gĩa tabarĩra cia kũgacĩrithia ũtũũro wa mũingĩ wa mwena ũcio na ũguo matigetĩkĩra gũthikĩrĩria mwena wa ũteti wa mũng'ethanĩro. Francis Mwangi wa Wawĩra nĩwe ũtũranĩire riboti ĩno. Kambeini cia Ol Kalou ithiĩte na mbere na kwambatĩra o mwahũ wa kĩũteti na ciama ngũrani ikĩrika matũũra-inĩ kũmathĩra ahũranĩri ao a gĩturwa gĩkĩ kĩa ũmbunge kura. Hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa Paul Waiganjo ũrĩa ũrarĩ ũmwe wa hĩtahĩtanĩri a gĩturwa kĩu na kĩama kĩa DCP ĩndĩ aracoka gũthamĩra mwena wa thirikari, atongoria matiganĩte mahũthĩrĩte mweke ũcio kwĩrĩra aikari a Ngorika nĩ makũmahũra njeki na tabarĩra ngũrani. Harĩa tũkinyĩte nĩ tũtige kwamba kũheo ma igũrũ mũno, twambe tũheo ma haha thĩ. Gũkũ nĩkuo gwitũ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩngenia harĩ kura na hatarĩ kura ta kũigua mũndũ ũikaraga itũũra rĩa Cakora nĩagĩa thitima, ta kũigua mũndũ ũikaraga Camuka kwao nĩ kwagĩa thitima. Magĩtongorio nĩ CS Rebecca Miano, PS Alex Wachira na mũmbunge Mwangi Kĩũnjũrĩ morĩtie mũingĩ kũgereka kabirũ ahĩtahĩtanĩri acio mũno makĩria makĩenderera kĩama kĩa UDA. A make sure barabara ĩyo nĩ yaheo contractor mweri 26 acoke haha oke amuonie contractor na maũndũ marĩa mangĩ mothe muoria Rotara Dam, maũndũ ma thitima. Mweri 16 rĩ mũkeyũria rũciũ rwanyu rĩ rwĩkũ, na inyuĩ andũ gũkũ rĩ Kanjuĩrĩ na Ngorika rĩ mwarĩkia gũikia kura rĩ mũkagaya kĩ? Wega ũrĩagwo na wega. Mũndũ ũrĩa mũgathura mweri 16 rĩ maũndũ nĩ merĩ, he mũndũ mũgathura mũmwĩkĩre thirĩ na kũrĩ mũndũ mũgathura amwĩkĩre thirĩ. Nĩguo gũkuhĩrĩria thirikari itanya-inĩ rĩa gũteithia mũingĩ wa mwena ũyũ, Waiganjo athukĩirwo gĩturwa kĩa mũtari wa president maũndũ-inĩ megiĩ ũthii wa na mbere. Handũ-inĩ ya Kameme FM kuma Ngorika Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Nĩ ngatho Francis Mwangi wa Wawĩra. Atungatĩri nĩ makinyanĩirie mahoya ma bũrũri na atongoria ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũrĩmĩra thayũ wa bũrũri ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Rose Mwangi aratarĩria. Kanitha-inĩ wa Calvary Chosen Center Thika nĩkuo mũthikabu David Kariuki Ngarĩ kana Gakuyo arakorirwo akiuga marĩ ta athĩnjĩri Ngai nĩ mambĩkĩte mahoya marĩa marĩkoragwo makĩhoera bũrũri na atongoria o hamwe na ateti arĩa marongoreirie iturwa ngũrani. Ĩno arĩ njĩra ĩmwe ya kwenjera thayũ wa bũrũri. Nĩ tũraigua mĩgambo atĩ tunasikiza ground, watu wote wanasema tunasikiza ground, lakini pia kama kanisa twina wĩra wa kwĩra andũ tũthikĩrĩrie ona matu-inĩ, tondũ twaigua atĩ itĩ ciothe iheanagwo nĩ Ngai, na twauga atĩrĩrĩ ũtongoria wothe wĩho ndagĩka-inĩ ĩno ũigĩtwo hau nĩ Ngai, na wona twaũtĩa onaguo ũtongoria ũcio nĩ ũgũtũguna, twarega kũũtĩa onaguo ũtongoria ũcio ndũgũtũguna. Koguo ithuĩ ta kanitha kwambĩrĩria rĩu gũthiĩ na mbere nginya rĩrĩa gĩthurano gĩgathuranwo nĩ twatangatha tũrĩkoragwo mahoya-inĩ. Ngarĩ athiĩte na mbere na kũũria mũingĩ wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura na ningĩ gwĩthemana na ũhoro wĩgiĩ mahaki, ũndũ ũrĩa ũcokaga gũcũngĩrĩria mũingĩ gũcagũra atongoria matakinyanĩirie ikĩro. Ritana rĩrĩa twĩnarĩo mũno mũno nĩ aikia a kura, mũndũ akorwo arĩ na Na voting card yake akorwo nĩ yandĩkithĩtie kũrĩa akahũrĩra kura nĩgetha mũthenya ũcio ũgĩkinya nĩ agateithia gũteithũrana arĩa maretia itĩ na ũhoro ũcio noguo twerĩtwo nĩ Mwai wa Kĩbakĩ tene, kama hauna kura wewe ni bure, na no tũgũcokera ũguo, kama hauna kura uende uchukue kura. Number 2, twĩhũge mũno ũhoro wa mahaki ma mbeca, ndũkae gũthurana nĩ tondũ nĩ waheo mbeca ĩtano ũgũtũroreraga. Kuyo na ũrĩa no mũteti nĩ aranĩrĩire nĩ agakorwo irebe-inĩ akĩmathia gĩturwa mbunge gĩa Thĩka gũkũ nao arĩa maramathia iturwa ngũrani mwena ũyũ magĩikia rĩtana rĩa gũgacagũra atongoria marĩ na ũigĩrĩrĩki. Nĩ ngakorwo irebe-inĩ 2027 na ndauga ngakorwo ndĩ irebe-inĩ ndĩ o nyũmba-inĩ ya Ngai, koguo andũ a Thĩka handũ ya rũma ngakorwo ngĩtia gĩtĩ kĩa mbunge kĩa member of parliament, na ũrĩa itoĩ nĩ kĩama kĩrĩkũ ngakorwo, no nĩ ndĩra support mũno thirikari ĩrĩa ĩho nĩgetha ĩrĩkĩrĩrie na nĩgetha ĩkorwo Ngai nĩ akandeithia nĩ ngamenya hĩndĩ ĩyo. Siasa za kushinda kuhongwa. Kameme kau ka mũingĩ kanitha-inĩ wa Calvary Chosen Center Thĩka. Njĩtagwo Rose wa Mwangi. Nĩ ngatho Rose wa Mwangi. Mohoro mangĩ ngũcokereria namo wona ciahanda wega thaa 9 cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirangũ. Ũma, wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ.